Kayo ka Mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoinge. Kameme Kayo Kamoinge. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka Mũingĩ tũgĩcanjamũka. Njĩtagwo Baby Top. Njĩtagwo Wacũgũni. Wacũgũni mũthikabu nĩ akinya, tũrenda tũrĩe ngima ya Spencer. Na tondũ nĩ ũmĩrĩte, njĩra ũrĩa ũmĩiguĩte. Wa mbere, Ĩĩ. ngima ĩyo ĩna kĩhoiti kĩega mũno na ĩna cama ũngĩ ũtaramenyeka umĩte kũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ngima ĩrahũnwo. Ũrarĩa o kanini ũkahũna. Ũkoma pa. Na no ũrĩe ĩtarĩ nginya nyeni kana mboga. Ũndũ ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ atĩ no ũmĩone kila mahali. Kila Rĩu mahali. nĩ ĩtambĩte, ti atĩ nĩ handũ hana. Ti ya kũgerio. Ti kũgeria kĩrĩa atĩ tũrageria. Atĩ Spencer hana take tuone ũrĩa ĩhana. Nĩ mũtu mwega Wĩ nginya wĩtambũrĩkĩte. kwanyu gĩcagi. Wĩ Kamwangi wĩ kuo. Wĩ Kamwangi. Ona kũrĩa Kanyoni gwa Gatiba. Ona Kanyoni gwa Gatiba ĩ kuo. Ũndũ ũcio ũngĩ, Friday tũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Kawangware. Very good. Nĩkuo twakorwo tũkĩra mũtu wa Spencer. Yes. Mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday. Nĩ tũgakorwo na ini. Aya, taũ. Tata Esi. Esi wa Wili. Esi wa Wili. Triza mamake Muraya. Magacemania rĩa mbere officially. Kuma ndeto ici cia kĩambia. Rĩu nĩ makarora nama. Hi? Mũtu ũyũ nĩ ũranyitithania andũ. Mũtu ũyũ nĩ ũranyitithania andũ wega biũ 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 biũ. Rĩu kũu kĩrĩa kaigakorwo maitho ĩ. Ndũgagĩũka. Nĩ ngoka. Haya, Kubai nĩ ũmũĩ. Kubai, o ũyũ ũgũrũkaga. Nĩ kahonire. Agakorwo kũu. Waithaka wa Jeni nĩ ũkĩmũĩ. Waithaka nĩ ndĩmũĩ. Nama nama tondũ twĩ rwaka he kaũndũ ndonire agwĩka ngingo. Ndakanacokere ndĩho tondũ ndĩ mũhonoki. Ngingo kayatigire wĩra wayo wa kĩrumba. Ndĩroria atĩrĩrĩ, atĩ tata Esi na Teresa mageka atĩa? Nĩ na marũwe, acio ndimehoka. Makarora noguo kwanja rĩu. Esi tondũ inĩ tondũ rwa Waibaki. Na aroiga ararĩ thabarĩ nĩ heartbreak. Heartbreak ĩmũtwarĩte thabarĩ. Ũmũthĩ arathiĩ Dubai. Na kwanja nĩ athũkia tondũ ũrĩa ũkorana nake Dubai nĩ Esther Kichoma. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kwenda kũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri atĩ nĩ maraheana 100% waiver harĩ ndoco na marĩhi marĩa matarĩ marĩhe. Marĩhi maku nĩ mekũhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitarĩ ma level 4 6 na level 3 26, ndawa na macini cia thibitarĩ, matawa ma sola, mabarabara na mbeũ cia kũhanda. Kũrĩha cerera mũgũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Na ririkana waiver ĩno ĩrathira tarĩki 30 mweri ũyũ. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011 037 154 35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ũgitĩri wa mũciĩ waku kana biacara nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũgĩra ngi-inĩ ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga. No rĩu macio mothe nĩ makinye mũthia. Ũka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar. Broti ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 100,000. No tũrakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200, na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra solar backup nĩgetha ũtige kũrĩha bills nene cia thitima. Oho no tũragwĩkĩrĩra cameras iria irakũhotithia kuonaga mũciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimũ-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited. Namba itũ nĩ 0793 000 111 kana 0729 241 241. Njĩtagwo Susan Wamwangi, principal wa Petans Technical College, Petans my choice. Ngĩarĩria a Kenya, ĩ nĩ mũĩ thikũ ici kothi iria njega mũno nĩ cia moko itarabatara grade ona ĩrĩkũ. Ũka gũkũ Petans Technical College wĩbundithia short courses ta certified nursing assistant kana caregiver nĩgetha tũhote gũthingata arwaru in our Kenyan hospitals, US, UK. We get attachment for you in our leading hospitals. Tũkoragwo na the state of the art training facilities with fully equipped laboratory gũtigĩrĩra nĩ twagũtua an employee. Our training is quality. Tũcerere Kiambu, Limuru, Githurai 45, Ruiru, Thika. Hũra thimũ 0707 490 390. Wacuguni nĩ wona mũthikabu nĩ akinya? Nĩ ndona mũthikabu wakwa ĩ. Nĩ watiga korokoro. Rĩu ona ndingĩaria ndũngĩeho. Nĩ wona nĩ oka. Yandĩkithia Weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Right, thank you so much. Our Lord Bishop is in the house. Wasogoni rĩu nĩ acokia mithi ciake mondo-inĩ tondũ rĩu nĩ komba kwahĩtana. No nĩ rĩu atĩrĩrĩ wakĩrumba mũthikabu nĩwe ũheaga nginya gĩathĩ. Ĩĩ. Na nĩ arahire o kanini Sunday, ndinakena nĩ ũhoro ũcio. Sunday akarora kaũndũ kau. Na nĩ ũrona Stacy nĩ aramũrũnda na kũmũnengera ihũa. Stacy ma mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtũtigĩirio bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ndĩrenda kũmũnengera mahũa. Aca, inyuĩ nĩ mũmũheaga mahũa kanitha-inĩ? Tũtikĩmũheaga gĩcunjĩ. Nĩkĩ? Gĩcunjĩ rĩu nĩ gĩake kĩa ikũmi. Nona we arenda mahũa. Ĩni. Ai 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 ai. Ũguo tũmũheage mahũa kanitha. Ĩni wamũhe nĩ ara treasure. Na sasa ithuĩ ndĩrona ona indo ciakwa ndirĩ ndĩraiga thĩ. Nĩ ndĩrona my bishop. Ĩ nginyaga njigĩte. Tondũ ihũa rĩrĩ rĩ rĩna matukũ mũgwanja na mathaa 20 decimal 47. Yes. Ndaheirwo nĩ Tracy. Na nĩ njikarĩte ndĩrĩmenyereire nginya rĩkinyie matukũ marĩa we arĩamũrĩire. Tondũ mũheani nowe mũcokeri. Rĩu nĩ ndoka narĩo nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ Tracy aheanire na nowe warĩoya. Ihũa rĩcoke ihũa. Ihũa rĩcoke ihũa-inĩ. Ihũa rĩcoke ihũa-inĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkuoya mweke ũyũ nĩgetha Tracy ũkuhĩrĩria kamera. Tracy amũkĩre wamũkĩre ihũa rĩaku na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru. Na tondũ mũndũ ũrĩa ũheanaga rĩ augaga nĩ ongagĩrĩrwo, nĩ ndamuongerera. Inyuĩ mũtaheire rĩ mwatigwo na kĩ? Na rĩu tondũ nĩwamũcokeria bishop rĩ nĩ agĩthaganwo nĩ araika. Nĩ Karibu sana my Lord Bishop. Twĩna wacũgũni haha. No nĩwona ndĩ mũigi ihũa. Ĩ mũigi ihũa nĩ wamakia. Wacũgũni angĩhe onake. Ihũa. Ndikaraga ona rĩo. Ũyũ no kĩnya kĩa ũhoro enakĩo. Kwanza wene. Wene. Ciaku nocio itarĩ ndĩraigua. Ndangĩaga. No noigua wewe ararĩrĩria ũhoro wa gĩathĩ kũnyiha. Mũrutĩro wakĩo nĩ ũrathiĩ thĩ. Mũhere. Nĩma. Rĩu ngwĩciria hau no hegũgĩthondekwo. Nĩ hegũthondekwo. Tondũ nĩ mũcirika wa kũrĩa kamũtĩ-inĩ. Na rĩu ndiũĩ kana nĩ ũrakĩmenya tũrakĩgĩire bishop mũnene. Ĩĩ tiguo. Nĩ tũragĩire nake. Irathimo rĩu nĩ cigĩkuhĩrĩirie. Nĩ twetagĩrĩra ũkĩra ũkĩa icera rĩa parish. Mũthĩgi rĩu twĩ naguo. Mũthĩgi ũratwĩra to mũthenya. O kiumia wĩ kamũtĩ-inĩ. Na rĩu tondũ ndinakwĩithia bishop wakwa rĩ, Ngai nĩ akũrikainĩte. Wĩ mũrimba mbure kuma itigana. Ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndigwĩte gũthangania no gũtũria ndũrĩte ũthingu. Tiga matinjare ti ũragũcogotha. Martin tambo tiga nake ũguo. Nĩ nĩwe ambĩrĩirie gũkĩrĩa gũkũ mbia-inĩ. Akĩaka akĩaka ona akĩhoria microphone rĩ ndahoragia nĩ mũhuko kũhũtha. Nĩ ũritũ wa mũhuko. Kwĩ ũndũ ũngĩonio nginya uge reke ndĩmĩhorie ũrĩa gũkaina kũine. Tondũ nĩ ekũrigwo atĩrĩrĩ ciakĩra hau ngũkua nakĩ. Ti master versus wagacogo. Nĩ ma. Ciakĩra hau rĩ. Agũkua nakĩ? Nĩ kũhorie kĩnyamũ kĩu kĩehere. Ĩ nĩ nĩ ũhoro. Nĩ ũrĩa cingĩirio. Ĩgwĩka atĩa? Nĩ suicidal. Kesi nĩ suicide. Ah, karibu sana. Good to see you looking fine like fine wine. Mungu ananisaidia. Kila siku. Kila siku. You look so energetic. Energetic. Yes, you look so energetic. Wow. But a bit so swollen. Ndikwenda kuga nĩ wongereire kiro. I have reduced. Nĩ tũgũthiĩ kwetha ndagĩtarĩ aroigire nĩndendaga kũmaugĩra mbu-rĩ. Nĩndĩrenda kũmoria. At least ũmone. He ndawa mabatiĩ gũkũrutĩra ĩmwe. Matige Ĩrakũhe kĩ drowsiness, kĩ mood swing. Nginya gĩa kwaga kũnjoera thimũ. Ona tio. Reke ngũhe ndeto. Njihe ndeto. Mahinda maingĩ rĩ, ndona maũkinyagĩria ndeto ciakwa tio. The right people. Yes. Nĩ weheo matigana wakena rĩ. Na nĩ andũ mohĩgirire makĩmenya atĩ wakena nĩ wakena. So, yes. Ndagĩtarĩ ũcio rĩ. Ndarĩ ũru angĩka. Tondũ we nĩ ũkũririkana nginya wamũingata rĩ. Ona nĩ ndĩmwethete rũcinĩ. Ndamũria ndawa icio tathomera wega. He ũrathiĩ ũkongerera. Ona akorwo nĩ ya gũthondeka mwena ũcio wa njĩra rĩ. Nĩ ĩrorwo. Aca andũ acio rĩ matiaragia ũhoro wa ma. Yes. Tondũ he handũ hahĩngĩcanire kũrĩa thibitarĩ harĩa ingĩhoya ũthondeke. Ũthiĩ harĩa registration rĩ wĩkĩrithie next of kin. Nĩ ũrĩheagwo ũhoro wa ma. Otherwise rĩu ndĩtuirwo kũheo hau ũcio. Oh, citirĩ cia next of kin. Maheni icio mona mũtumia woka mũgũrũki. Marenda inũke. Takupai. Mama we hata. Wala sister dada Sara. Nĩokire. Karibu sana. Na rĩu rĩ. You look so amazing. I thank God. Yes. Tũgũkaga na Dr. Apollo. Yes. No nake handũ ha kũgera njĩra ĩrĩa agera ndageria kũmwĩra nĩ ũndũ wa air. Yes. Ũrĩa rĩera-inĩ kũhana. Aumana na njĩra yarĩ mũru. Yes. It's a bit cloudy. Visibility is very poor. Yes. So afoso aradi hanini gĩthogoro. But rĩu nĩ a take off. Yes. Nĩ a bit clear. Tũkũhũpwo andũ ici hathĩ nĩ igũkũmuonera handũ angĩpaki macini ĩyo. Yes. Matakaya. Matakaya ĩyo. Nĩ kũlandi mwena wa ũguo ndona nĩ kũlandi decimal 048. Yes. Turning east. Agĩtũ join. Yes. Na ithuĩ tũgĩkorwo kĩra acio angĩ magĩkorwo hana ithuĩ. Yes. I thank God I'm here today. And I thank God for every other moment. Amen. Tondũ gũgĩkorwo ho rĩ. Yes. Ithuĩ to kĩama kĩa Ngai. Nĩ kĩama. Ngai nĩ mũtugi. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo mũnene nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ndakũrehera the shova mwenyewe. Gĩcohi witũ. The shova. Nĩ ndamuona nĩwe woka akuĩte nginya laptop tablet na ndamĩhũrĩte mwaki. Ndahũrĩte atĩ ndĩngĩhũthĩka ndege-inĩ ĩyo no ĩgũthũkio. No, he's a pilot. Yes. Na nĩ mũndũ ũgĩtwarithĩtie ndege kĩndũ mĩaka 70. No, he has been on air. He's an airborne guy. He's an airborne guy. Yes. Mathĩna mau no mamũritũhĩre. Na otherwise with or without laptops. Yes. We have enough. The enough brain food. Is there. Enough food for people. The goat. The goat. Yes. Itself. Rĩu rĩ o tũgĩthiĩ na mbere mũndũ gwitũ harĩa Apollo harĩa gũtũkorerera gũkora o tũrĩega. Yes. Na harĩa gũgĩtũtemera tondũ nĩ mũ America rĩ matiaragia mũno. Yes. Nĩ briefly magatũtigĩra ithuĩ. Na nĩ ndĩraririkana last week. Yes. Nĩ twarĩ na maũndũ merĩ matatũ twakoretwo namo mega. Ma foundation. Ma foundation. Yes. Na mũno mũno tũkĩenjera mĩkuru mĩriku mũno mũno mũno. Tũgĩkinya kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire kũrorwo. Yes. Na nĩ ngoretwo ngĩciria maybe why. Yes. Ngai eciririe foundation cithiage na thĩ na wa maũndũ marĩa mega makambata na igũrũ. Ngĩciria o ta mũndũ ũguo onete kũhũthĩra gadget rĩ ndĩranjia kũrora indo iria ciumaga na igũrũ. Yes. Cithiĩte na thĩ wa foundation itikoragwo i njega. Na ndĩreciria mũno. Yes. No ndacoka ndĩraririkana nĩ ndamũhete homework o mũndũ. Yes. O tiga Tracy tu. Nĩ ũndũ wa ihũa rĩu rĩake. Yes. Ĩrĩhoheire moko. Ĩtanaũrwo gacupa-inĩ ka maĩ. Ndamũhete homework. Yes. Ndĩramenya Sweet Master anjĩhithĩte kũ. Sweet Master araigire atĩ athiĩ rũtha rwa thikũ cigana ũna. Nĩ kũnjĩhitha. Ndarĩ atĩ akorwo e rũtha. Kuma rĩrĩa cai wanjirie, kuma rĩrĩa anjirie gũcanjamũka, agaikara akona ndarwaraga, rĩu arona tu etĩkĩre gũthiĩ rũtha, akaigua macini nĩ ĩkonoka. Na noguo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na rĩu rĩ. Yes. Ũtuĩrie mũno ona ũhoro ũcio ũkorwo kana nĩ wa ma, tondũ no cio no cai. Yes. Tondũ mũthenya ũcio waigua ndaheirwo ihũa rĩ, no nĩ ingĩenda gũtheria kaira tũharũke harĩa ndĩrenda rĩ. Nĩ ndaiyirwo kĩndũ gĩgwĩtwo ibuku. Nĩ Sweet Master. Haya. Nĩ ibuku rĩtagwo General God's Generals. Yes. Na nĩ aiyĩte na nĩrĩo rĩratũma age wĩra gũka wĩra. God's Generals. God's Generals. Koguo nĩ kũiya na kũhũrwo. Na kũhũrwo. Haya. Nĩ kwĩhitha. Nĩ gwĩtigĩra rĩtigĩra gũka gũkũ nĩgetha maũndũ mau matikeyumĩrie. Na rĩu nĩ egũthoma to rĩu rĩngĩ ndathomire. Rĩu tũtiũĩ rĩu mau nĩ maumĩrĩra. Rĩu hau tũgateithio nĩ kũbai. Hau tũgateithio nĩ kũbai. Rĩu rĩ. Tũrĩ o hau rĩ. Tũgĩtua kuma haha nja atĩrĩ kumagario nĩ timu Mageca, timu Mageca yothe, a team full of love. It's a great team. Yes. Na timu Mageca meciragia nĩ nini. It's a big team. It's a very big team. No ĩhũre gĩcunjĩ kĩa mũbira ũcio nguruma kĩa 50. Ngĩiywo macicio. Kaĩ ndĩna. Ndũĩ wĩna. Kaĩ ndĩna Bishop wakwa. Kũmenya wĩna rĩu wĩmenyerere. Nĩ wacokire kũmenya nũ waiya macicio? Ndacoka kũrora nĩ DCI. Monwo tondũ thĩna wa mo rĩ nĩ marĩ kanyamũ ga monitor. Kũmonitor na Gachip. Gatrack content ya gachip. Nĩ monirwo mwena wa Kĩrigiti. Yarĩ nao. Rĩu thĩna ũrĩa marĩ nake rĩu nĩ itarenda kwamba kuuga tondũ nĩ my good friend. No. Tracy. Kaĩ twĩkũ. Na nĩ akũmekĩra kana nĩ akũmendia mũthikabu ta tũhe icio? Harĩ ona irũa nĩ ekĩrĩte. Nĩ rĩu ndangĩaugire ti kũmatunya na mũndũ atunya. We arũgamire na kuga nĩ mũndũ ũndunyire. Kana ariganĩrwo studio. Ona ndarigie cia studio. Onire ndatunywo. Yes. Na ndinamenya oya for safe. Rĩu nĩwe kũtũigĩra wega. Kũtũigĩra wega nginya magĩũke. No rĩu nĩ maya wĩkĩrĩte? Haya. Ti maya. Rĩu niĩ nĩ ngũhoya mũikarĩri gĩtĩ. Hapana rweno. Hapana rweno. Anjĩtĩrie maitho makwa. Kũrĩ mwene ihũa tondũ ndingĩkĩendia maitho ihũa. Ema. Sisi maya macicio ma mũthikabu. Nĩ mama nĩ ngũmare. Ĩka tũraruta wĩra na that is the problem. Ũndũ ndanyita wa kĩrumba. Gũkũ ti kwega. Macicio to nĩ mairwo rĩ. Na tũgakompeni gĩathĩ twaheo kĩnini rĩ. Mũthikabu ma ndaronaga wega agĩthima. Stacy nĩwe ũtũhĩtĩirie mũno. Macicio wiki ng'ima. Macicio ma thibitarĩ. Kaĩ twĩna mũthikabu. Kaĩ tũgacoka kaimbaga. Rĩu ũkorwo tũkĩhũthĩra kĩ? Kũrora ũguo na tũrata nginya tũrĩa tũkũrenga twa naironi. Nĩkĩo. Nginya ngarora na rĩmwe. Rĩngĩ ndĩrathiĩ ngacemania na athuri matigire wĩra wa thaa tene makahe kĩng'ũng'ũti. Kĩrĩa kĩroraga thaa ũguo. Akĩ kĩng'ũng'ũti kĩroraga thaa ũguo. Itirĩ kũndũ ciathire. Ikoragwo na athuri gũkũ. Ũkaringa ritho-inĩ. Kĩ hau. Kĩng'ũng'ũtaga ũguo. Kĩro. Na hau no ũrorire mbia. Nĩ mũndũ arĩte wega. Ya. We are so sorry about that. But we should not. Team Mageca is ever ever high, ever hot. Na mĩkora ndarehire mũgeni gũkũ mũmũnyamarie na nona gakirĩte hau karatiganire na juice no nawe no nginya ũngĩreirwo mũthikabu tondũ kanjia gĩkĩnjũka nguhĩte rĩ ndũkaugaga ndũkaugaga kanjirie na juice rĩu nĩ gathiĩ macicio rĩu menyerera thimũ na nĩ ndoigire nĩ iPhone 15 16 Pro Max. Wow. Nĩ aya gũthiĩ reke nĩ kũmenyera kũmĩhando nĩkĩo twaka na coba aikara rorete thimũ ona ndakarore dada sawa arore thimũ ciakwa. Mũcabude buhoro Ũyũ nĩ tũkĩmũĩ already na nĩ aramba kũheana atanakua rĩ dada Sara rĩu nĩwe tũtoĩ. Niĩ mũthikabu wakwa rĩ niĩ no tũmithi nyendagia ta seneta ngĩthakarĩrwo mũno nĩ karendi seneta arĩa kwenda karendi aha ũcio nĩ anene haha nini kwenda XL igĩrĩ. Reke tũthiĩ Mageca nawe nĩ ngũkũingata dada Sara wahingũra kanua kau wa cũgũni rĩngĩ nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ. Ma nĩ ndakira rĩu mũndũ ũroka nĩ arĩũka rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ reke tũtige seneta yarĩ Topaz aringwo gatune aringwo gatune harĩa ha Topaz Ruiru nĩ abange wĩra aringwo gatune na gagĩkorwo ge karaihu nĩgetha customer igakĩona ningĩ gagĩkũheana thĩinĩ ũtirĩ ũndũ ũrĩmenya nĩ rangi ũrĩkũ reke karaihe na nĩgetha kĩrĩa rĩ Mrs Bishop witũ Mwangiza Kaunda kaigue ũru rĩ niĩ nĩ ngũmũne kayerũ no nĩ kanuthu no ti mũraihu mũno ngũmũne kanuthu mahane kama maji ũhoro ũcio ũkĩagĩre nyamũ ici nĩ itũraga. Aya nĩ acirika aitũ aya mũkoragwo nao no tũkaumĩra mũtinjĩtage ngoka ndamekunie ngoka na ngobia Godfather ngaikara harĩa thutha na mũkwanjũ. Nĩwona twacoka rĩ yes nĩ gũkorwo ndakũhe ũhoro wa Mageca ma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkũingĩra namo ma foundation yes na nĩngũmenya my learned friend yes we'll be here. Very good. Oh, he'll be here. Yeah, very good. Ũkanda no inaina arigwo gĩkĩ gĩokĩrĩrio mithi no nĩngũikarĩra no kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. What happened is that they wanted to plant weapons in my convoy. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom. Murkomen rĩ aigirwo hau nigetha aintimidate andu na agerie gutwikira guoya. Biũ ciana nyingĩ nĩ ikuĩte na nĩ ikuĩte mũno mũno makĩria na tũrĩ na ruo rũingĩ thirikari tũteithiei. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkĩreherwo nĩ Bridge College. EACC kwĩraihanĩrĩria na ũcuke wa kũhũthĩrwo kũnyarira atongoria aregani na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza na mbeũ njĩthĩ marahinyĩrĩrio metheme gwakĩrĩria ngahĩha cia kĩũteti. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Kamĩtĩ ya kũhĩtana na ngukumio na kũrũnga mĩtugo EACC rĩu nĩ ĩteteire kumana na uge wa atĩ thirikari nĩ ĩramĩhũthĩra kwagagia arĩa mararegana na wathani wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. John Lolkoi ũrĩa nĩ abithaa mũnene mĩtaratara-inĩ ya kũrũnga mĩtugo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya EACC arauga atĩ nĩ mararũmagĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kĩwĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũtungata wao nĩ mũrũngĩrĩru na rĩu ũcuki ũcio makawagĩra kĩene. And what we are seeing is just leaders trying to incite their followers. They do not want to be held accountable. You do not, prove your innocence by mobilizing people to come and attack officers and vandalize government vehicles. What you do is you wait for investigations to be completed, wait for the recommendations, and if their recommendations have been made to charge you, you can go and prove your innocence in court. Ihinda-inĩ rĩu Lololkoi nĩ akomithetie mĩtugo ya atongoria arĩa marahũthĩrwo gũcogera mũingĩ na makĩria andũ ethĩ nĩguo kũmarigĩrĩria kũruta wĩra wayo. Mĩario yake ĩkĩonekana kũrongoreria gĩcanjama kĩrĩa kĩratuthũkire mũthĩ wa ira rĩrĩa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya araikagio ngono. For us, the issue of politics does not arise, because if you look at the law that we enforce, there is no provision that talks about politics. It just talks about an offense. For example, it would say if you willfully fail to follow procurement regulations, or if you fraudulently acquire public property. And you see, these complaints are also coming from the citizens. So it's our duty. That is what we have been constituted to do, that we have to pursue them to their logical conclusions. Na mbeũ njĩthĩ nĩ maratarwo metheme kũhũthĩrwo ũru na gwakĩrĩria ngahĩha nĩ atongoria a kĩũteti. Nao ateti acio nĩ marathingatwo gũteanĩria ũteti mũrũrũ wa rũmena na ngayũkanio. Na mwandĩki witũ wa mohoro DM Mwaganu wa Gacara nĩ aragũtarĩria. Mũgambi wa Ndirango nĩ mũtongoria wa mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi, ũrĩa ũrauga atĩ harĩ bata mbeũ njĩthĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ metheme kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa makoretwo makĩmakĩrĩria gũtuthũra ngũĩ na ithagathago iria cikoretwo cikĩonekana kaingĩ rĩrĩa atongoria marĩ mĩcemanio-inĩ. Mbeũ njĩthĩ twambe twĩtĩkĩre kũruta ũrĩa wĩra ũrĩa tũrutaga, tũtigane na gũtinda tũbuatĩte wanasiasa. Culture ĩrĩa ĩraingĩrio thĩinĩ wa bũrũri witũ ya Gunism, tũtige gwĩtĩkĩra. Nĩ ithuĩ tũramahe rũtha, nĩ tũrahe wanasiasa rũtha moke macokie maũndũ mau ma Gunism marĩa marĩ kuo tene gũtũcokeria kahinda-inĩ, nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtige kũhũthĩrwo nĩ atongoria na wanasiasa, tondũ marĩkia nao makũnengera 500 na 1000 ĩyo na 200 marakũnengera, marĩkanagĩria nawe hau. Nĩ tũrute wĩra ũrĩa tũrutaga, wĩra ũrĩa ũratũteithia gũkũria mĩtũrĩre itũ, ũrĩa ũratũteithia gũthiĩ na mbere na gũthongithia bũrũri witũ na mbere na gũteithia andũ arĩa angĩ me hakuhĩ na ithuĩ. Tũtigane na nguni. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya gĩa kũhe mbeũ njĩthĩ motaro megiĩ kũigĩrĩrĩka, Mũgambi oho nĩathingatĩte ateti mateanĩrie ũhuria ndaka wa gũthima na icoka cia kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩra makĩria gũtungatĩra Wanjikũ mũikia kura wa bũrũri ũyũ. Wanasiasa nĩ tene mũno tige kũhũra siasa thaa ici, nĩ tene mũno maũndũ megũcenjia. Alliance ici mũrabanga thaa ici nĩ ũhota gũkorwo citarĩ ho rũciũ. So andũ arĩa me itĩ-inĩ na atongoria tũcagũrĩte, tũrutĩrei wĩra, tũtigane na maũndũ ma kũhũra siasa thaa ici, tondũ rĩu ona twahũra thaa ici no mũrĩthondeka kĩrĩa coalition cingĩrĩta. Nĩ tene mũno ona coalition icio mũramĩki cia gũtokorwo citigũ survive ona mĩaka ĩngĩ ĩrĩ na mĩeri ĩngĩ, ona mĩeri ĩngĩ 5. Twambe tũrute wĩra, tũrute arĩa matũheire wĩra, tondũ nĩo mabatiĩ mũno kũrorwo. Nĩ mũhwa ũkĩte ũrĩrĩ bũrũri ũkoretwo kĩgera-inĩ gĩa kũhorokera irima-inĩ rĩriku rĩa mĩũro, ũkĩerekera gũthinĩkanio nĩ ũteti mũrũrũ wa ndũgamano na gũcuithania. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Andĩki aitũ a mohoro no marathiĩ na mbere na gũthagathagira mohoro mangĩ marĩa ũkwamũkĩra ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no ĩrathiĩ na mbere. Macerere campus yao Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no ũhũre thimũ 0722 825 825. Kameme. Mwako wa Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, canjamũka, kwĩgangara, kũhũmũka. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Tũthiĩte wega na nĩ tũrakena mathaa maya tũgũkorwo tũgĩtwarithio moja kwa moja Nĩ our own Bishop Ndagĩtarĩ JJ Maina Gĩtahi wa Wangari na agũtũtwara kũrĩa gwa foundation na oroho ndagĩtarĩ wa kũrĩa Oklahoma kũrĩa United States of America nake akorwo akinya Dr. Apollo onake e in the house. Rĩu kĩrĩa kĩmakĩtie Dr. Apollo nĩ ũrĩa wĩ right on my side. No. Mang'ethanĩire ndagĩtarĩ na Ndagĩtarĩ wĩ mwega? Ndĩ thayũ, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Nĩ ũthondekaga mahiũ? Ona ndarigwo atĩrĩrĩ, ta cũcũ manjirie gũkĩra tene wakĩroka Gatumia kanini ũguo. Ndiramaka ndirĩ mũkũrũ. Very good. Ndĩrarĩkia 74. Harĩ o mũndũ njũĩ wageretie gũthondekwo na ndawa cia mahiũ. Rũgano rũu no tũrageria kũrũmĩrĩra. Karibu sana. Asante sana. Wacũgũni hau ndũgamakio nĩ ũrĩa ahiana. Ndagũthaitha. Etereire mageca, arenda kũmaigua nĩ ũrĩa rĩu kũrĩa kwao gĩcagi mamatindĩkĩte. Rĩu arenda kũmaigua live on location. How are you, our brother from Oklahoma? I'm very well, thank you. Ngai nĩ akũmenyereire? Nĩ anjigĩte na akamenyerera. Ngathiĩ na ngacoka. Na nĩ tũrerirwo nĩ mũthikabu nĩ mokire kwanyu. Nĩguo. Na mũgĩka anniversary, first anniversary memorial. Yes. Ya our late wife. Na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Thank you. Na twana tũkũre. Biũ. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngwenda gũkũgeithia Mũthoni wa Kĩrumba na Stacy. Yes. Na shows. Agakĩrigwo rĩu ndinamenya kamithi nĩ kao. Etagwo Wacũgũni. Wacũgũni. Rĩu nĩ twĩra kamithi ũcio ĩtanaithira gekũrora nako. Nĩ karĩtwo already. Nĩ karĩtwo kena mwene already. Kena senator. Hau nĩ kega no rĩu ngwĩciria rangi noguo ũngĩrehe thĩna no nĩ gũgũkĩmenya kũhana atĩa. Ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme kuma rĩrĩa twĩrĩgaine kĩndũ mweri wa 2. Ngĩcoka ngĩigua he handũ ona rĩtwa rĩakwa rĩa thogothwo M-Pesa ndiũĩ ona riũkũ. Erehire thĩna mũno. Gwagĩa thĩna tondũ ona ndacokire ngĩtwo mũcemanio wa family no ngĩmera matikehoke andĩki a marũa. Rĩu ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme mũno. Ndakena gũkorwo njokete gĩikaro gĩkĩ na gũkora no mũrathiĩ na mbere wega na tũkĩrĩ na mũthikabu nĩgetha tũrore ũhoro wa mageca ma mũtũrĩre tondũ kũgĩe na atĩa kana atĩa mũtũrĩre ndũrũgamaga ũthiaga na mbere hĩndĩ ciothe. Na njokeria o rĩngĩ mũthikabu ngatho nĩ tondũ nĩ okire mweri 3 mweri wa 5 nĩguo twarĩ na memorial ya mbere ya kũririkana passing ya mũtumia wakwa. Na tondũ kwĩ andũ matamenyaga tũtikaga maũndũ mau nĩ ũndũ wa arĩa mathiĩte no nĩ ũndũ wa arĩa matigĩtwo. It was 1 year ya gũcokeria Ngai ngatho na mũthikabu nĩ okire tũgĩtindania nake tũgĩtĩka mũno na gĩtigatũrathima rĩu na ithuĩ tũtiagĩũka. Ĩni. Very good. Karibu sana. Niĩ ona kĩrĩa kĩramakia nĩ athikĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩa athikĩrĩria a mũthikabu tondũ nĩ marauga ũyũ ũcio nĩ wa igego rĩakwa. Mũndũ you know rĩu ũkarigwo athikĩrĩria mageca nĩ maroraga dental mageca rĩu marauga mararega rĩu nginya atĩ na nderu ciaku rĩu marauga ni Cisco. Ivo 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 ivo. Rĩu nderu icio irehaga ũhoro andaigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ cia ũbandĩkwo rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka tawe ivo ivo ndiũĩ makaiga atĩa ivo ivo. Rĩu waga wehera makanjia kuga rĩu tũrore mũthikabu witũ ndagathiĩ gĩtarũ. Ũmenye angĩthiĩ gĩtarũ oke atarĩ na tũtĩru tũtũ atigĩtie haha ithuĩ ndiũĩ tũngĩrora nakũ tũtingĩrorera cwĩyo. Rĩu andũ aya nĩ andũ reke tondũ ndagĩtarĩ wao e haha thengũtirĩ reke andiru nao aya nĩ andũ ake ũmũthĩ matirĩ gũkũ nĩ ũndũ wakwa me gũkũ nĩ ũndũ wa mageca ma mũtũrĩre. Very good. Karibu sana. Thank you very much. Ndagũcokeria andũ aku na nĩ ndacokia kamera. Thank you. Na nĩ twanyita ũgeni Dr. Apollo. Asante sana. Yes. Ngwambĩrĩria onani na gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe chance ĩno. Yes. Being your show. Thank you. Ũgacoka ũkamĩtemenga ũkamĩiga handũ andũ marĩonagĩra kanyamu. Na rĩu Kameme na ũmemerekia wayo ĩgakorwo ĩna gĩthomo. Yes. Ina gikeno, ina entertainment, yes, ina information, na gucemania kwa andu mena maroho tofauti, yes, considerations and views. So let me say it's a good thing. Yes. Na tigakokimisi sweet master. Yes. We feel we are okay. Thank you. Tondu twina Apollo. Yes. Daktari kuma kuria wa Oklahoma, a student. Doing so good. Yes. Arenda ati kutiga nginya ahitukanie mwenyewe. Wow. Na nĩ ndĩrenda eke ũguo. Wow. Be the boss. As you know, I want very many, many, many boys, yes, to come and overtake me. Yes. Nĩkĩo ũronire kanitha witũ rĩu ndũrĩ moko-inĩ ma mũbishofu JJ, ene mo, ene father. Yes. Tũkĩrĩ na mũbishofu mwerũ gwĩtwo Bishop Wanjiru, Joyfully. Yes. Na no muthenya wakwa wa gukiinuka wakinya mutigukimenya ithe mutigakeyumiria inyuothe ni tukeyumiria ngongo na ngongo munyuagarie na ndigiri ngakuo na ndigiri. Oh yes. Hindi onake dada Sarah nake akorwo agituika reverend, so we are happy. Aya no neguo Reverend Sarah. So I'm happy. Karibu. It has not been so easy. Yes. Okoro transition and change of hands. Yes. Especially when you are about to leave. Yes. What you loved more. But circumstances comes that you must. You must. You must. You must. A good dancer. When we are to leave, a good dancer must know when to exit the stage. Yeah. Yes. And you must. You must. Before we had to masoja. Oh yes. That's you go. Orutago Alex. Oh yeah. Shuka bwana. I love this. And you must exit when you're on top. Yes. Don't exit when you're drowned. When you are drowned. So I thank God for the time. Yes. Na not to go thikå ciakinyä rä å guo arehe gå kinya ngiugä re akenya å horo and I continue being må ndå ragä tuä kania gå kå bara na andå a nduthi mageca no motaroigä ra å horo mageca no mo ngå te må buto karakara mageca menye he maå ndå merä mamo matangä remeka wa mbere nä å koragwo ho na nä nderirwo nginya hwaä na nä njä rirwo kä roko atä wä må ikamba nä Brandon koguo kuongererwo kä å ndå kä ngä hau rä u harä ona hinya å ngä wende kana ndwende nyende kana ndiende na kwehera mageca-inä is to do myself a disservice. Very good. Rĩu ningĩ mageca-rĩ ndũmagwo nĩ mami and the other end ndũĩ onakorwo nĩ akuire nĩ ahurũkire nĩ atigire wa ngeci rĩu nawe ũkĩmenya ũnyite raini ĩyo gĩkũnyita mũmero ũkĩnyita maitũ rĩu ndimenyaga ona mũthĩ ngwĩkĩranĩtie ũguo rĩrĩ ngakĩra mũico na mũico tĩ ndirokĩra mũkũrũ ũcio nake e wĩra waku na mũkũrũ arakorwo aratha rĩu mageca no mũthamire inyuerĩ kana ũmwe ici mageca twĩkuo na no tũgũthire mbere gũthomithia andũ na tũtingĩtiga kũhunjia. You know, gũkorwo ndũrĩ in that position does not mean you are no longer a cardinal. True, yes. You remain a clergy. 100%. Once a teacher, always a teacher. Always a teacher. Oh yes. So kinyĩtie handũ na ndagĩtarĩ nĩoĩ Yes. Twarĩtie mũno eja nĩ twĩkĩte study nene mũno ya foundation. Yes. Of which I know we tũtingĩmĩrĩkia because kĩrĩa ekaga we nĩ gũthoma mũno na niĩ akandindĩkagĩra rĩu nani ngagĩtihia mũno. Yes. Twakinyĩte handũ hetagwo essence ya foundations. Yes, the essence, bata. Bata wa foundation. Yes. Na tũkĩaria foundation nĩyo ĩmenyithagia mũhĩtũki nĩkĩ kĩrenda gwakwo. The preparation, yes, should take the longest time, yes, than the event. Ti hau nĩwanyita wega? Nĩndanyita. Na hau ndĩrenda gũkwĩra tondũ rĩu mwĩna dada Sara. Yes. Na mũrĩ airĩtu na twĩna Trise. Yes. Nĩ atĩ ũhiki ũrĩa ũhikagwo mũthenya ũmwe Pastor akinyite thaa 5 tondu hiki no cirangagirwo maingi tuge na pastor agikinya 4:30. Yes. By thaa 7 gutikoragwo gukihunjio. Aca. Uhoro ucio ukoragwo wi muriku. Yes. Na ugakorwo andu mekihurwo mbica. Yes. Na magithie kwihariria kuria. Na igikinya 6 hwaini giikaro kiu giothe gikoragwo gigitharuku. Yes. Na gikiriganiru. But count. Yes. How many days have you prepared for this wedding? The committee. Yeah. That is what I want. Yeah, thank you. That's what I want you now. Yes. To get. Na ne hari hatumaga ugenie muno ri. You are a very good student. Thank you. Ni uigwe Dr. Apollo. Ndiramutonya ithabu-inĩ ria kuingiria mathabu. Yes. I don't know whether we are doing reverse psychology. Kana tũramitindĩka na mbere kana nĩ ndukanu. Reverse psychology. But we are putting you somewhere. Yes. We are discussing of foundation. Yes. Then haha handĩkĩtwo foundation twaikũrũka ũguo twacoroka mũguĩ. For example, we pick one. Yes. In any essence of time, gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩkĩte kĩagĩrĩire kũhũthĩka kĩnene yes. Ta preparation. Now tũtingĩhota gũcemania nawe Muthoni ũmũthĩ tumenyane ũthaka ũyũ cimairũ ĩno skin routine, skin routine na skin routine na njĩrire ngũgeithie rinsi witũ na nĩ njĩrire ngũgeithie na rĩu ndagwĩtaga rĩtwa rĩngĩ agũtuire skin routine, skin routine nĩ njĩra nĩ tũrĩũka show nake. Wow, she's welcome. Nĩgetha mũhithe. She's a good girl. Yeah, now she's a good driver. Nĩ wakiri witũ ũcio nĩ agũtũcindĩrĩra. Yes, yes, very good. Rĩu rĩ ũngĩrora preparation cio ciothe nginya gũthi kwa andũ a gũkũrenga tũcuĩrĩ haha. Yes. Kũrenga tũtwara nginya gũkũ mũico-inĩ. Manicure, pedicure. All that. All that. Yes. Kũdesign-wo nguo ĩcenjio ngana na handĩraikara ha ti hatungu hanungu ti hahĩnjahĩnju. All that. Yes. Ĩgũcoka ĩkorwo ĩrĩ event ya less than 12 hours. Yes. Prepared for how many days? Even a year. Nginya mwaka mugima. WhatsApp group. Agaki 1 year. Harambĩ. Yes. Ũhoro ũcio ũgacoka ũgakinya hau ũgathirĩrĩkĩra. 100%. 100%. Kariganĩra. The reason why we are having na nĩgoretwo ngĩ-challenge mũno na ngĩthoma mũno niĩ mwenyewe tondũ for the last kind of 2 weeks yes. I have not been myself really. Exactly, not yes. because I'm not because I'm sick, I'm not. Yes. But psychologically, I am preparing yes. that even after 3 months to come, yes. I will not be sitting in the seat of the bishop anymore. Yes. I will be another Korea Mwagwajurare Dwara. Transition. No Gwagethie. Transition you're taking place and too much things has happened alive allowed me kuma kurwarirwo ni mami gukuirwo kuneka kuguru kuguthwo skeleton kuneka backbone gukoma thibitari guthecwo ni mucumari kurumwo ni umbu mosquito no numitwo kororwo ni mburi ukihituka. Also, all those things yes. happening at one time. At one time. Yes. Everything that I have been teaching myself about it, it becomes so tough and so heavy to anyone yes. who is being prepared to carry a very big building yes. as a foundation. This is its foundation. Its foundation. Yes. So, mĩario-inĩ itũ kuma harĩa harĩa tũkoretwo tũgĩũka rĩ, tũkoretwo tũkĩenda gũcenjia maũndũ merĩ. Yes. Magaca maya mokire tondu meho ri, how can we change them yes. matuike foundation. Number 2 maikorwo matire maroka ri na no magoka ri, then prepare for foundation. Yes. Like now my brother here, my learned friend, yes, he and augire hindi ĩyo ĩngĩ onakorwo ahanĩkire tarĩ marketing na gĩkĩrehe thĩna mũingĩ mũno where I have involved my lawyers yes. and international lawyers Ruchiri, George Ruchiri, yes, Wanjakoya, Egwajiro, Ndegwajiro, arĩa mahotaga gũcira mabũrũri mauma na nja. Yes. Tondũ rĩu ndauga mũthuri ũyũ na nĩonekanio harĩa nĩ Tracy, akĩoneka no mũndũ mwĩthĩ, and also nĩ mũndũ agĩkuithia Kana wagĩtigwo nĩ a little, a very little girl. Yes. I think 37. Yeah. So oh no. And little girls, Yes. young mother is gone. He mũndũ ũngĩrora mũthuri ũrĩa ũguo arore aone tarĩ kĩndũ kĩharĩirio nĩ Ngai arũgĩre. Kũrĩ indo ingĩ andũ matanyitaga, kũrĩ andũ madaivagĩra. Diving. Na life andũ aingĩ matũirwo nĩ diving. Wĩra wa kũ dive twatigĩire mũbira. Goalkeeper one. Twatigĩirie Ronaldo na ma goalkeeper. Na divers. Acio. Acio marũgagĩra ũguo. Na andũ a moto, athima moto. Makĩgĩra andũ arĩa magwa rũĩ. Yes. Ndũngĩhota kũdaivagĩra life o ũguo. Yes. Twaigua hau he mũthuri ũratigithire watiganire na mũtumia ũthiĩ ũrũgĩrĩire na rĩngĩ nĩwe ũroragire. Mũthuri to tũrenda gũka tũrũgĩire. Ndũrũgĩrĩire na rĩngĩ mũtumia ũcio akuire rĩ, we nĩwe kĩrĩi. Hihi tũrauga hihi. Tũtirenda kũmenya, we are not Tũtirenda kũmenya investigating. tondũ tũrenda kũmenya kana nĩ mũstress, amũteire stress, akĩhurũka. Amũtindĩka, akĩyũraga. So killing is relative, or dying is relative. True, yes. But what people want is to jumping. Yes. Ona nĩ kũrĩ marabangana nĩ makĩte kwanja ndiũĩ gagathimu kau kangĩ gakwa ke Johiman. I think tũtirĩ nako. He handũ ingĩakuo nĩ message nyandĩkĩirwo nĩ mũtumia akanjĩra thondeke kĩrabu na concentrate particularly na akuithia na arĩa makuĩte. Wa mbere ndĩrona nĩ ũcio andũ a kũhe wĩra wakwa Nyambura, nĩamba ahe wĩra wakwa Nyambura. Rĩu thekagĩrĩra nĩkĩ? Ena business idea. Business idea. Yakwa Nyambura. Ũnyonaga Nyambura. Mĩrĩ ĩkĩingĩra. Ngorio mwĩrĩ ũcio nĩwe ngaigana. Rĩu atumia nĩ arenda muoyane. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ndarothi atumia tu. Arenda tũkorwo twĩna data. Andũ aya makuĩte. Arĩa makuĩte nĩ othe tondũ gũkũ gũtikĩrĩ njenda. Rĩu tũkore mũthuri ũrakuithirie. Na harĩa harĩa Hanyambura rĩ, mũthuri ũcio tũmũnũti. Yes. Nĩ mathiko ma mũka, nĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũrarutwo. Hau hau ngari yoywo namba. Nĩ sacuratwo. Ũiguage nginya nĩ marauga Roger, Roger, Kilo Alpha Bravo, Roger. Do you copy me? Facing which direction, Roger? Maretha athuri. No maretha na borithi, Roger, Roger. Kei, ate, KPP nĩ metaga Kilo Alpha Bravo. Roger. Arũgamio nĩkĩ marenda? Ĩkũmũria mũndũ ũcio athikũ. Na no kĩ gĩkuũ kiumanĩte na kĩ nĩ ũru na macakaya mũkoretwo nĩ ũru aya atĩa. Poreni maũndũ ma makoraga andũ no tũkĩndũ gũceana inyuĩ tũngĩikia o kamũcumarĩ gaitũ ha. Mũcumarĩ ngona gĩkĩheanwo nĩkoĩ mĩcumarĩ. Ti mĩcumarĩ, ti mĩcumarĩ ũkaiywo maratathi-inĩ. Mĩcumarĩ kũu garage. Covid nĩ yatũreheire thĩna mũno. Mũcumarĩ. Mũcumarĩ wa kĩ? He. Ĩwe koywo. Ũcio nĩ mabuataga poro. Arĩa nao maikaire hakwa na mũthuri warehwo. Aikara hau ũkona mũtumia ũrarĩra. Oi, oi, oi. Nĩ hĩndĩ arutĩrwo mwĩrĩ. Ndũĩ kwa Nyambura kũiywo ũndũ nyingĩ. Mũikaire hau andũ makĩaria kĩndũ kĩa thaa ĩmwe, kĩndũ kĩa thaa ĩmwe na nuthu rĩ, nĩ mũiguaga arĩa marona mwĩrĩ. Oh, Gladys. Muthoni, mũkũhoya mũthiĩ hama-inĩ namba inya tondũ wa kũhoya na kuona mwĩrĩ. Gĩgakira. Gĩgacokera na mũhuko hena andũ mataranyita ruga ĩyo. Watakaokuwa wakiona. Mwĩrĩ wake Gladys Muthoni uingie chumba cha nne watakapochelewa. Chumba cha nne watakapochelewa. Nĩ maũndũ maya tondũ nĩmũthikagĩrĩria rĩ nĩ maũndũ iranũmagĩrĩra niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndakori nĩ mũndũ mũkĩgu biũ sinakwambia hivyo. Yeah, you came here and lied to people atĩ ndĩ mũndũ mũgĩ chumba cha ine. Ngĩkwĩra nĩ mũndũ ũrĩa mũkĩgu biũ tondũ ndũire nũmagĩrĩra ũmenyo o mũthenya tondũ ndirĩ ũndũ njũĩ. Rĩu rĩ matũmire njigue nginya atĩ mwena warĩa wa rũgongo rĩ hena maĩ ngari icio ithi kahora mandereva wanahonjio kuendesha magari chao kuna manje kiasi cha haja nindidegwete kiasi cha haja nitwe haja kubwa. Kuna maji kiasi cha haja nginya ngĩambata ngone haja niĩ ndamenye rĩu ndaigua ũguo rĩu kiasi cha haja nĩ ũingĩ wa maĩ. Rĩu nĩ gĩtangatho. Nĩ gĩtangatho kiasi cha haja nĩ rebu ĩrĩa rĩ nĩ ta ũrĩa angĩtarĩria ũrĩa twakĩragwo atĩ dhidi ya bahari. Yes. The height above the level. Sea level. Yes. Rĩu nake arageria kũmeasure the weight na density. Yes. Kiasi cha haja. Kiasi cha haja. Marerwo nĩ maranyita. No wanyita ũguo niĩ ndĩ hau ndĩranyita no ũngĩ ũyũ hau ũngĩnyita. Niĩ ndĩ ho na ndiranyita rĩu etereire ũguo angĩanyite. Na nĩ niĩ nĩ mũgĩ biũ kanitha gwitũ. Mũrerwo atĩa? Kiasi cha haja. Acirika magakorora. Aria ikame magakari. Reka horio. Hori Kenya wake tũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ mĩhang'o ĩno yothe nĩ atumia maugĩte mwanĩrĩre nĩgetha athuri mamenye arĩa makuĩte makĩrutwo na atumia makĩmenye athuri arĩa mararutwo. Mũtumia akani approach na akanjĩra atĩ onani bishop wĩciragie kĩ kĩmũndũ ndũngĩ mũndũ atĩ ndũretere mabata andũ aya nĩmakũiguĩte ũngĩtũnyitithania ũũ. Marenda manyitithanio na ndeto icio ciothe ciaumire kũ? Apollo haha na nĩciaumĩte na Mansaimo anjĩrĩte atĩ ndorage ngathĩti na gũkũ thutha nĩkuo ngateithĩkĩra. We mwene? Niĩ mwene. Mansaimo nĩ arĩ mbara nawe na no ndĩmwĩka o kaũndũ o kanini na ti arĩu atĩ ndorage na gũkũ thutha nĩ njikarire thoko mũno. Aca. Mansaimo rĩ nĩ arĩ thĩna nawe na nĩ ndĩrora thoko nĩ oka nĩ ndĩmũrũmĩrĩra we no ũrĩ mwĩka ũru. Rĩu nĩ kĩndũ mũndũ arona nĩ kĩega no ndahotaga gĩthukĩ ndahotaga gũkũra tũrauga kĩmũtĩ kĩu nĩ kĩerio hau no nĩho mũkora aikarĩire mũthenya nĩhotagĩra riũa hoire kuo nĩ kĩmũtĩ kĩu nĩ gĩkũrwo no no kĩotagĩra riũa nĩgĩratega atumia magĩthirwo ĩ nĩkĩotagĩra riũa. Mansaimo nĩ gĩthemba kĩu kũra mwaremirwo araiga atĩa gĩthukĩ nĩgĩcinwo ona nĩgĩethera mũndũ agĩcinĩre hau kĩrateithia mũndũ na rĩu rĩ nĩgetha hutie just one point ũtanahutia one point ndĩhe mbiru ĩmwe njokererie no ngima ona Dr. Apollo nĩ aramenya nĩ ya Spencer. Spencer ona kwanyu gĩcagi wainũka Spencer ona nĩguo ngwendete ingĩahutia hamwe tu twacoka Spencer akorwo digest. All right. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kings athamaki wa kerĩ 19 ona nĩ matukũ ma mũndũ makinya macicio harĩa mororagĩra rĩrĩa mora na mũirĩtu tau no ũrarĩa ũkĩmwetha estate. Ndona nĩ amacokia wa macunjuri ĩno nĩ harĩa njurĩti chat-inĩ matitariganĩre nĩgetha ndakoe tondũ macicio mau macoke ningĩ maume ndeto ingĩ tiaronetwo ngakũ araki akĩmagĩra ũgĩkageria gũtheria nĩkĩ ũgũkinyĩrĩte rĩ Wage mũthuri ũcio ũrakinya macicio ta mau ti macicio arenda Esther Baumachi nĩandĩkire arĩa matũthũkagĩria ciana kinyĩrĩte macicio macicio mau nginya Rũirũ ayo kareme mambia cigana rĩu rĩ chapter 2 chapter 19 Of ibuku rĩrĩkũ? Athamaki wa kerĩ. Athamaki wa kerĩ. Athamaki wa kerĩ wetagwo na Gĩthwaĩri Ufalme wa pili. Yes. Na Gĩthũngũ ndio naitwa Second Kings. Second Kings. Chapter 19. Yes. Verse number 31. Yes. Verse number 31 ĩrauga atĩrĩ, tũthome nĩ ruga ĩno yendetwo nĩ andũ a Gĩkũyũ gitũ. Nĩ gũkorwo Jerusalemu nĩ gũkoima matigari ma andũ ona kuo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kume arĩa makahonoka. Nakuo kwĩrutanĩria kwa Jehova nĩkuo gũgatũma andũ acio othe moneke. Tondũ ũcio ha ũhoro wa mũthamaki wa Zayuni oigĩte ndakahota gũtũra itũra rĩu. Tũrũge. Yes. No. Am I missing something? Okay. No, I'm not. I'm missing something. You're missing something? I'm missing something here. But we are getting there. We are getting near that one. No. Let's do 37 verse 31. Okay. Nĩtũgũcokereyo. Ate nake we are that one there. Yes. Ũndorere. Namo matigari good. Namo matigari maria mahonokete. Yes. Ma nyumba ya Juda. Nĩ magacoka gũikũrũkia mĩri na thĩ. Na kuona igũrũ meciarĩre maciaro. Wow. That's what I was looking. Yes. And I will see the repeat of it in the First Kings. Yes. But no aigua atĩ matigari ma mbarĩ yao ya andũ aya tũragweta ũhoro wao rĩ, atĩ ũrĩa wao ũgekĩka matigari. Yes. After iũndũ ciothe ciĩkĩka kwahikwo na kwahikanio, kwarorwo na gwakuo, ciaca ciĩkwo na igwe. Yes. Kwa impichanwo na kũimpichũranwo, kũhũranwo na kũhũranwo, economy ĩthiĩ kũ kana ĩthiĩ kũ, kiugo nĩ kĩmwe. Yes. Matigari rĩ, their survival ĩrĩa ĩgatũma gũtuĩke matigari nĩ anything founded under there. Wow. Kĩrĩa gĩothe gĩgakorwo kũrĩa rungu ĩgĩkindĩrĩtwo thĩ. Yes. Na andũ aingĩ matiendaga aca gũikũrũka. Andũ aingĩ mendaga kwambata. Mendaga kwambata. Yes. Preparation ya thikũ ici cia ũhiki rĩ nĩ too much. Yes. Or too many. Harĩ mũhikania. Yes. Harĩ mũhiki. Especially matukũ marĩa kanitha iria twathomaga. Yes. Iria ngerereirwo na Nyandarua nĩ ũkĩũĩ nĩkuo gwitũ. Yes. Nyandarua cia gũkinyia nguo cia gũkinya magũrũ. Kũrĩa thĩ iria ciĩkĩragwo nĩ mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa. One. Yes. Na itambaya. Kĩu nĩkĩo kĩhonoko kĩrĩa twareretwo nakĩo. Yes. Na ndũngĩaciririe ona mũtingĩacirire na mũirĩtu cia kũhikania ũtambĩte kũheo marũa nĩ pastor na wone athuri. Rĩu thaa ici andũ arĩa mathiaga kũheo marũa nĩ athuri atĩ tondũ nĩ tuge rĩu atĩ nĩ mũndũ arenda gũkũhikia, rĩu ta reke hũthĩre ũ rĩu ngĩkũhikia we ta njĩra ũ Apollo, Dr. Apollo, hũthĩra Dr. Apollo. Kaĩ mwana arĩkĩrĩrwo nja. Sawa, Dr. Apollo, it's okay. Atũhũthĩra Dr. Apollo. Tũhũthĩre Dr. Apollo. Na arĩ Martin Janet mahinya. Anyihanyihie mbara. Na Brandon. Mena Brandon. Nĩ ciĩrĩgĩrĩro. Na Sir James. Kwanja Sir James nĩ ciĩrĩgĩrĩro arahũra. Igue na Mansaimo Trist na Muigai wa Njoroge ndĩramuona na Elibo. Trist hũthĩra mũthuri. Reke tũhũthĩre mũthuri ũyũ. Muigai kwanja hatirĩ ũhoro. Ũcio ũcio nĩ mũthuri mũthiru mahinya. Mena Elibo. Gũtirĩ kĩndũ mararĩa makahinyia. Nĩ ũndũ wa iria ciene marĩire makenete. Yes. Hĩndĩ ya marĩha. Hĩndĩ ya marĩha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩcirie ũhoro wa mũthuri ta ũcio wĩ mũthoni. Yes. Ũreciria rũgendo rwa kuma haha ũhike na ndĩrahikio nĩ Dr. Apollo. What on your paper? Yes. On your paper, in your notes. Yes. List number one list should number be one. What? Nĩ kũhika ũrenda kũhika. Where should you list number one should be what? Na nĩho mathĩna maitũ matũninĩire mothe. Biacara ũrenda kũiga list number one yake ya wĩra ũyũ ũrenda rĩ, list number one ya biacara ĩyo rĩ nĩ the name yes of the business. Yes. Number two, the competitors. Yes. Number 3. Nga thikũ ici nĩ ũracera na ndama. The location. Nĩ ũracera na ndama. Ndama nĩ akwenda gũtuĩrio. Ndama. Nĩ arathiũrũrũka mũno kuma maũndũ make metira. Mwĩre agĩthondeke. Tondũ angĩgĩthikĩrĩria ningĩ mũgĩ wa haha mathe. Akĩthome. Oyaga ciothe agoka agatua nĩcio twĩra. Agathoma agathoma agathoma. Agoka njoru akaiga nĩcio. Agagwĩta Nyĩrĩ akaigĩrĩra mũrigo ũngĩ hau. Oka agathikĩrĩria agathikĩrĩria ũkaigua nĩ aigĩrĩra mũrigo ũngĩ Maria Kani. Ona nĩ eke ũguo ĩ nĩ amũrĩre mũrigo ũmwe ũkorwo wa mageca. Ona ndagokage ho. Nĩ atige gũka. Nĩ atũnengere mũrigo wa Embu. Wa Embu nĩ ũnengerwo mageca. No tũikare hau. Ithuĩ nĩ tũgũikara hau. Rĩu nĩguo biacara ĩyo. Name, competitors, location, right? Ũngĩthiĩ ũcibangĩte kũringana na mĩrimũ ti yothe ĩthondekagwo ũndũ ũmwe. Tondũ ti mĩrimũ yothe ya cindano, ti mĩrimũ yothe ya kũmererio ndawa. Kwĩ mĩrimũ ya therapy ya kanua. Ĩno ũratũrutĩra thaa ici. Ona ti mũndũ tũrĩ theca. Na he mũndũ kuma cũinĩ e mũrwaru mũno. Tondũ nĩ tũkũmuonia nĩwe wabangire ũru. Hatirĩ kĩndũ atũrakarĩre. Atige atũruma. Nĩ tũkũmuonia ona hatiarĩ ngoma. Ona ti nyina. Ona ti thitũ. Na ti cũwe. Ona ithuĩ tũkĩrĩ maũndũ twĩkĩte. Na ti ngomi. Twĩkĩte atĩ ithuĩ ĩno nĩ haha tũikaire tu. Nĩkĩo mataratuona. Na arĩa maratuona maratuona nĩ ũndũ wa kamera no nini. Ũgĩre angĩ ũigaga mwena ũyũ nĩ ũndũ wa kũhũra 3D. 3D angle. Makahutagia 3D. 3D. Nona rĩu. All these people, the reason why they fail, na niĩ ndĩ ũmwe wao. Tondũ gũtirĩ mwarimũ atuĩkaga mwarimũ agera kĩrathi. Na ũgeretio biũ, na ũgekithia igeranio nyingĩ, na ũkagwa ciothe, na ũkagwa ingĩ, nĩguo ũcoke rĩngĩ nginya ũkahitimu ũtuĩka teacher. So if you hear someone like me or Apollo speaking, you must understand those are an example of failures. Nĩgetha gũkahĩngĩcana haha rĩ, nĩ hamwateire ikinya. For example, waigire gatuka na mbia cia gũkombora na ciarĩ 10,000 cia ngombo. Ũkĩiga ka M-Pesa. Na ndũrore ndũrĩ rĩtwa. Ona ndũrĩ rĩtwa. Gũtirĩ competition. Ona ndũnarora nũĩ hau. Location. Ona nũĩ hau. Okorwo hena ingĩ ko M-Pesa ta 50 hau. No ona mahĩtia maingĩ manene wekire rĩ, waigire kairĩtu ka your sister. Wagĩrire kĩnangobu. Tondũ na hĩndĩ ĩyo gakinyĩtie kĩmira haha. Atĩ nĩko Te kĩega. Atĩ nĩko atĩ ndũgatuĩke atĩ mũciĩ ndũhũra atĩ ndũteithagia mĩciĩ. Mawĩra marabatara mũndũ wĩ mathabu kũruta na kuongerera. We wagĩra nyakega kanyu tĩ tondũ endete ciana cia nyamwerũ wanyu mũno. Ndagire njoe kau kanya ka Gũtirĩ kĩndũ nyamwerũ. karaithĩria tiga mũcere ta wa cũni. No nĩkũrĩa Big G. Nĩ Big G hau he M-Pesa. Kwenda dada Sara ĩ hau rĩ. Athiĩ kũria kana na M-Pesa na akũria kana float. Kana float. Kana ID. Matina mokaga. Kana ID. Kanua karathiĩ ta kĩnyamũ kĩrĩa gũtemenga mahuti. Ta gĩthĩi. Kĩnyamũ kĩngĩ gĩa gũthĩĩra ng'ombe ũguo mahuti. You cannot come to M-Pesa somewhere like that again. You know, even people like Dasara. The simple they act and they are dada. Na mundu atuĩka dada pio. Nĩ mundu wambĩte gwaka karatathi-inĩ agathima wa dada. They are touch. They are miss. Where they harĩa disconnect. Ũkĩhutia ngari ũguo harĩa gacabi kau ũthirũkagia kahutagĩria mwaki nĩgetha ngari Karuruma. ĩkaruruma. If you miss that, you are not Dada Sara. You are not Dada Sara. Ona wĩkĩre nguo icio ĩkĩrĩte wĩkĩre nginya kĩ. Tũrenda mũhahĩ. If you miss it, ta rĩu wĩkĩre mũirĩtu ũtũrĩre kũ act, you're an actor. Na umĩre no twĩte carnival. Ũcoke ũke ũũ rĩ. Rĩu ũguo rĩ rĩu. Rĩu ĩ mũthoni rĩu ũũ rĩ. Rĩu woka kũ actĩra nĩkĩ ũra act nginya ngũtigĩte o ũguo nyũmba. Ingĩactĩirwo o ũguo mũciĩ. You see? Foundations cia marriages nĩ twacigĩrĩire na twarĩtie na Abraham tũgĩkacwo ĩmwe haha. Tũkigĩrĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ nginya mawĩra marĩa mũrutaga, professions. Na no nyende Apollo ahutie hau thutha wa wendia ũcio. Wow. Tũkũnyitĩrĩra hau na he handũ ũgũcokera harĩa ũkũheanaga example nani kũhikio nĩ Apollo harĩa foundation. Ũgitĩri wa mũciĩ waku kana biacara nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũgĩra ngiri-inĩ ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga. No rĩu macio mothe nĩ makinye mũthia. Ũka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar. Broti ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 100,000. No tũrakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200 na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra solar backup nĩgetha ũtige kũrĩha bills nene cia thitima. Oho no tũragwĩkĩrĩra cameras iria irakũhotithia kuonaga mũciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimũ-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited. Namba itũ nĩ 0793 000 111 kana 0729 241 241. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, principal Petans Technical College, Petans my choice. Mũrutwo, nĩweriragĩria kũruta wĩra in the media industry. Our School of Journalism and Media Studies has a well-equipped radio and TV studio with the latest digital camera, video editing and graphic design equipment. Our training is quality, producing competent radio and TV presenters, reporters, script writers, social media experts, digital marketing managers, among others. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Nakuru, Kayole. Intake ya May 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Oya, dere, ni umesikia hili la beba beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia Engine Oil, unapata lita moja sare. Ah, we wacha. Kila mtu anabeba beba, madere, mamek, maduka zote za oil, wote unabeba beba. Ah, si pia sisi tuende, tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi, pia mimi nataka kubeba beba. Beba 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 beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia Engine Oil, pewa lita 1 sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 45. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans, my choice. Tũthomithagia quality training kũ impart relevant practical skills. Tũgathingata mũrutwo harĩ mathomo kũmũ equip agatuĩka njorua wa kothi cia moko ta hotel and catering, automotive engineering, electrical, solar and CCTV camera installation, journalism na certified nursing assistant kana caregiver. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Nakuru, Kayole. Intake ya May 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Rĩu no ũkenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wĩna ciringi 20 peke yake. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tũthiĩte wega tũgĩcanjamũka nĩ ngatho. Twĩna the therapist himself of course na Dr. Apollo kuma kũrĩa Oklahoma. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Njĩtagwo Wacũgũni kana Dasara. Atũbithi. He, rĩu mũtatũhe cia mũtu wa Spencer. Spencer nĩ mũtu mwega wa ngima. Friday. Na Friday twĩ kũrĩa Kawangware. Na nĩguo mũraruga naguo icagi-inĩ. Nĩguo tũruga naguo icagi-inĩ. Ona gũkũ Nyairobi nĩguo tũrarĩa. Ona gũkũ noguo. Ona mũbicobu wakwa. Yes. Nĩ Spencer yatũma ihũa rĩtikahohe. Yes. Tondũ arĩa nĩ ararĩmenyerera wega na agacokia. Nĩ wanyita. Yes. Stacy rĩ, nĩkĩo acokia macicio tondũ ararĩa akagĩa hinya wa kuona ndingĩiya mũthika. Mũthikabu. No Spencer. Spencer noyo. Wathiĩ nduka-inĩ o yothe. Ĩkuo. Supermarket ciothe wĩkuo. Mũthenya wa Friday Spencer magakorwo matũtwarĩte kũrĩa gwĩtagwo Kawangware, harĩa hetagwo BP. Hau hena kĩharo kĩrĩ o hau, nĩ ũgatũigwo ũgetwo nĩ Kameme. We wauga njugithĩrie BP, tembea nginya BP, ũgatũkora handũ hau tũgĩcanjamũka. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ Nibs Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tũkĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability. personality ona values. Assessment ĩno nĩ ĩhotaga gũtũma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House ngoroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega rĩu cihandĩte wega thaa 7 tigarĩtie ndagĩka 11 nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka mũthikabu arĩ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no mbiru ĩngĩ ĩmwe igĩrĩ ngũrĩha tondũ gĩithaa ndinahota gũkorwo ngĩrĩha mbiru nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no rĩu nĩ njũĩ tũgĩcokereria hau gũtirĩ ũndũ ta nganja maũndũ magakorwo me very good and very nice. Arĩa mekũrĩa live on Facebook, asanteni sana. Yeah. Right, thank you so much. Ũhoro ũrĩa ndĩrenda wĩigue nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo gwa Petans, na wenda kũingĩra thĩinĩ wa May intakes hũra 0707 490 390 0707 490 390. Back to you Askofu. Nĩ ndagũcokeria. Mimi niko chonjo kabisa. Twe foundation ine. Twe foundation ine. Na twatigirira twakinyiriria atiriri. Yes. Mĩri yao arĩa magatigara rĩ nĩ ĩrĩa ĩgathiĩ na thĩ. Yes. Na icoke yumĩre na igũrũ. Ndakorwo ndaikiria Apollo. Dr. Apollo. Yes. Tracy nĩ ũkwenda gũtũnengera Dr. Apollo nigetha tukamuona ithuothe. Ĩni. Tondũ no igua maũndũ marĩa areheire nginya mũthikabu. Ĩĩ, na ndeheire wĩra nginya hetwo rĩu ha Nyambura. Very good. Dr. Apollo. Yes. Yes. Dr. Apollo nĩ mũrata wakwa mũno wa family yakwa na yes. Na we became so close when we both lost our loved ones. Yes. Mami na Kekerusi mũtumia wake. Yes. Othe marĩ kwa Nyambura. Rĩu mami twagĩtwarwo kaimbaga mbere nake wao tũkĩmũtwara Ndeia later on. He is a man of experience. Yes. In some areas. Yes. And many areas pertaining to life. Yes. Na rĩrĩa Kenya nĩ nyendaga kũmũhũthĩra. Yes. Tondũ akũrahama to kũraihu. Kũrahama nĩ wathiĩ ũguo hana ta wahĩtũka harĩa gĩthĩi-inĩ. No na ina Ivacha. Yes. Ũhĩtũke gĩthĩi kĩu kĩambatĩte ũguo tũrathiĩ na karate. Nĩ hau. Igue. O kũrĩa imire. O kũrahama. No nginya tũmũhũthĩre wega. No nginya tũmũhihe. Yes. Yes, Daktari. Yes, thank you. Get the foundation. Na no tuthiĩte wega. Foundation. Na essence ya foundation. Yes. Na bishop nĩ agũtha wega. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ wanjie biacara na ndwĩkĩte research yaku wega. Ndũrĩ na rĩtwa. Ndũrĩ na rĩtwa. Ndũrĩ na location. Actually, marketing maiga ciĩtagwo 4 P's of marketing. Yes. Product, nĩkĩ ũrendia. Place, nĩ ha. Price, thogora waku nĩ ũrĩkũ. Ũmenye thogora mũndũ ekaga nginya thogora ũrĩa wĩ in the market. Yes. Ndũnyũ mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ tiwe wa mbere hena mũndũ ũngĩ wĩna ũndũ ũcio na placement akĩo ũkoraga tũindo tũrĩa twĩ mũrĩo supermarket tũrĩa twana tũrĩragĩra tũtigagwo harĩa o haha ũgĩũka kũrĩha wĩ wĩkĩte thogora waku rĩ nĩho tũigĩtwo nĩho tũigĩtwo nĩgetha tũgwĩke atĩa tũkũgucĩrĩrie placement na rĩu ĩ kwĩna andũ matahotaga kũigananĩria maũndũ macio na nĩho mageca maingagĩrĩra ũgakora atĩrĩrĩ ndũnatara thogora kana watara wathiĩ nduka rĩ wĩna cia kĩ cia mũiganĩra ũgakora thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ ũkĩhikania ũguo weharĩria ũhoro wa ũhiki no ndũneharĩrĩria kĩhiko woya mwaka ũmwe ũcio bishop atwĩra wa gũbanga ũhiki weka kũracia nĩ kwega na ĩyo nĩ yagĩrĩire mũthenya wa ũhiki wa kĩra hinya waku wothe mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa andũ matakũĩ tuga wahũthĩra mbeca ũtarĩ nacio gũkenia andũ ona matakũĩ no weharĩrĩria ũhiki ndũneharĩrĩria kĩhiko na mau nĩmo mathĩna marĩa Andũ aingĩ twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhiki na ti kĩhiko. Ũhiki na ti kĩhiko. Very good. Ũgakora atĩrĩrĩ, mwarĩkia inyuĩ harĩa ona mũtarĩkĩtie haha, bishop atwĩrire ũhiki ona nĩ mathaa 10 mategũthira 12 rĩ, mũrũgamĩrĩri wanyu arakũgucia na thutha agakwĩra atĩrĩrĩ, tũtirĩhĩte hema, tũtirĩhĩte hema tondũ ndũnatara thogora. Rĩu ĩ maandĩko thĩinĩ wa mbuku ya Luka 14 mũhari wa 20 na nginya 30. Luke. Luke. Yes. Luka 18. Yes. Sorry, 14. 14. 28 na nginya 30 kaiga atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wanyu angĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ rĩ, githĩ ndangĩamba gũikara thĩ atare thogora nĩguo one kana wĩra na mbeca, one atare thogora nĩguo one kana wĩra na mbeca cia kũmĩrĩkia, nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra. Tacokera rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wanyu angĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ mũno na igũrũ rĩ, githĩ ndangĩamba gũikara thĩ atare thogora nĩguo one kana wĩra na mbeca cia kũmĩrĩkia, kana one kana ena mbeca cia kũmĩrĩkia ĩno ndaya nyũmba, ĩno ndaya, tondũ nyũmba gũthi na igũrũ ti kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kĩrĩa kĩna thĩ, foundation. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bishop, tuoka nĩ tũkahe andũ ũhoro wa nginya wa mĩri, mũmera ũrĩa ũkoragwo, tondũ mũmera wahanda mbegũ, mbegũ ĩikagia mũri ũmwe na thĩ, kwĩ kĩndũ twĩtaga positive geotropism na negative geotropism. Mũri ũgathiĩ na thĩ, ũrĩa ũthiaga na thĩ ũthiaga gwetha maĩ na nutrients, na ũngĩ ũgathiĩ na igũrũ, ũcio nĩguo tuonaga mũmera wa rĩera. Na ngwĩre atĩrĩ mũthoni na mũthikĩrĩria, atĩ andũ aingĩ mafokacaga mũno na maũndũ marĩa maronekana na gũkũ igũrũ, no ti kĩrĩa gĩtaronekana. Ũgakora mũirĩtu nĩ ehumbĩte wega, ena makeup, ena maũndũ maya mangĩ mothe, no na thĩiniĩ ngoro yake, meciria gũtirĩ motive gũtirĩ. Ũngĩrora thĩiniĩ wa mwako, mũthingi indo iria ciĩkĩragwo na kũu ti indo cia ndĩhakagwo, hatirĩ mũthingi ũhakagwo rangi, no nĩguo ũnyitagĩrĩra nyũmba ĩrĩa ndaya ma. Ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ marenda kwaga gũ take care foundation, maga focus na gũkũ igũrũ, nyũmba no ĩgũkĩrũgama. Rĩrĩa nyũmba yarũgama, na noigua bandĩko maratwĩra nĩ nyũmba ndaya, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ arenda gũthiĩ gũthondeka mũthingi kĩikio gĩake, na mau nĩmo mathĩna marĩa twĩ namo. Gacoke eiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, andũ arĩa marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra. Mageca andũ marathekererwo tondũ ndwatarire thogora wa mbia rĩ, nĩ ũkũhota kũrĩkia. Ũkĩathiĩ kũhingũra biacara rĩ, nĩ wega andũ aingĩ mathiaga na mentality ya profit, no nĩ wĩharĩrĩirie atĩ competition. Yes, competition. Ndenda hanane na mũthikabu, ndenda hingũre tondũ gĩcai nĩ arasucceedire, no nditarĩte atĩrĩrĩ, harĩa he fighter noho akoragwo na mahĩa na hathara. Na niĩ njugaga ũndũ ũmwe, atĩ ũru umaga wega-inĩ. Maũndũ marĩa matũkoraga ma ũru maimaga wega-inĩ, koguo no mũhaka tũtũre mũtũre foundation angĩkorwo nĩ gũtũ sustain, tũkorwo atĩ nĩ tũtarĩte thogora. Ĩgacoka ĩkaiga atĩrĩ, makoiga andũ acio marathekerera mũndũ tondũ wakire nyũmba, ũgĩaka mũthingi ĩkĩraiha, ũkĩremwo kũrĩkia ndirica, ũgĩkĩra magotoni, na rũgano rũu nĩ rũthiaga rũkaraiha atĩ nginya ũhoro wa mũthamaki agĩthiĩ mbara akarora kana ena jeshi cia kũigana. Na ndona woguo mũno tũrĩ anini tũkĩrũa, ũgakora we ũrathiĩ ũgacogotha no ndũrĩ na capacity ya kũrũa na arĩa wacogotha. We mũthingi waku rĩ ndũngĩ sustain mbara ĩyo. Rĩu koguo rĩ, it is important mũthingi essence gũkira ũgatara thogora. Ũgatara thogora atĩrĩrĩ, ndenda ciana ithatũ nĩ ngũhota gũcirera, cithomithia. Ndũkarora Apollo ũkeciria atĩrĩrĩ, nĩ arũgamĩte no ndũramenya mũthingi wake ũtariĩ atĩa. We ũratinda ũkĩrwo we ongerera kana sawa, kuongerera nĩ ũkũhota gũgathomithia. Nĩ mahenya tondũ you know, competition. Mwana wa fulani ũgakora atĩrĩrĩ, ũreciria nĩ ũgũthiĩ kũhingũra gatuka, nĩ kũhingũra gatũnyũ, gũtirĩ kĩndũ kĩninaga andũ Ta kwenda gũteng'erania na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na kwĩragwo ndũkethime we na igoti rĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Wĩthime na gaku. Thiĩ speed yaku. Tũtiganainie ithuothe. Aca. Tondũ tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe. Mũthingi waku ũhana atĩa? Background yaku ĩhana atĩa? We rĩ pressure tondu kiu ni kindu kingi. How do you hold your pressure? Meciria maku mena intensity ya kunyita maundu maria maragukora. Tondu riu ri urathii ugakora ona okorwo ni ta social media ndenda njindane na dada Sara. Yes. Hingure ga Facebook gakwa ga TikTok gakwa na wanjie gwikira makuo na nyanjie gwikira warumwo ri niho ngukaga uyu ni agikinyia fans aria nayo ri era muthingi wake ni urikite wega ati akahota kwambata na iguru. Na mumera uria ukoraga ati kwahurutana kwi mimera ukoraga iyo ndingi kwahurutana ikomete thi mbembe ciaku ugakora ni ikomete tondu muri ti murikiru muri niguo kindu kiria kina bata muno. Wow. Thank you. Bishop Daktari. Yes. Ni ndirenda gugucokeria na ni ndirakena ngigucokeria. Tondu he mundu wi uretwo Caroline wa Githinji. Arauga wale wa ni arauga niachieni huyu unajua sina wasasi. Ati Karo atigirwo bishop muaposto witu tondu we ndari aciari. Koguo na ndanathikiriria uhoro wa muthingi. Sawa. Mwene ni twaigua. It's okay. Next. Niachie huyu mimi sina wazazi. Ni sawa, tumesikia. Thank you. Na dawa imo foundation yake. Nakio guonaga twage kuregera hariwe muno. Tuthie na mbere. Tondu riu we arenda nyina kana muthuri. Thank you. You know one thing? Yes. In every class. Yes. Ũngĩkorwo ũgĩthomithia ciana iria cinyitaga ciugo ta icio mwarimũ aria nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno ta ithuĩ. Na he gĩcunguruma kĩngĩ kĩrĩa kĩnene gĩtinanyita ũndũ ngĩtiga ũrĩa mwarimũ ekũhanaga. Na ciauma hau nja rĩ citikũrĩa na ũraigua mathabu marĩa ithabu rĩu riuma ikari matiuma muga atĩrĩ rũciũ nake rĩ ndekũmenyaga mũthĩ skati yuma mwena akũhingĩte zip. Akũhingĩte zip. Ũcio nake hai katanamira na nĩetereire eke kĩgeranio. Na mwarimũ hau nja ta riũa na mwarimũ wake nĩwe mara discuss. Rĩu andũ ta acio ona matitũragia na thĩna ona wamona kanitha matikahonoka maumagwo magĩcambagia kanitha. Atigana kanitha ũcio na ũrĩa twarĩtwo ũru mũno. Nĩ maathani ma pastor wanyu mũtarũmĩrĩire kũngĩrĩ o kwega. Matirĩ ũndũ marathikĩrĩria. Ndagĩtarĩ rĩ nĩ arĩtie wega mũno akauga ndawa iria andĩkagĩra mũndũ rĩ nĩ andĩkaga nĩ maita matatũ mũthenya. Kwĩ ĩrĩa maita merĩ mũthenya, kwĩ ya rita rĩmwe mũthenya. Ruga ĩyo rĩ ngĩragia ndĩngĩmenya tondũ ruga ya ndagĩtarĩ nĩ complex kidogo. Nĩguo arandĩkĩte BD arandĩkĩte BD na arauga nĩ maita merĩ, TDS nĩ maita matatũ, OD nĩ rita rĩmwe. Rĩu we ndũngĩmenya kwandĩkĩrwo ũguo no watwarĩra pharmaceutical rĩ mini pharmacist nĩ ona OD nĩ amenya nĩ cigana. Na haha mũico arĩkia kwandĩka BD nĩ akwandĩka harĩa mũico BD nĩ maita merĩ mũthenya na acoke amĩhe ũigana wayo 500 mg acoke amĩhe mũigana wa thikũ ĩrĩa agĩrĩire kũnyuo nĩkĩo andĩkagwo 5/7. Nona nyamu ĩyo nĩ ngae biũ. Yes. Ndagĩtarĩ rĩkĩo kũgaĩra ũguo rĩ agĩkũnengera iratathi. Yes. Wathiĩ kwa pharmacist. Pharmacist arora ndagĩtarĩ augire atĩa akũpakĩra na mũigana wa ndagĩtarĩ. Nĩ ndawa igĩrĩ mũthenya na nĩ mbere ya toro. Yes. Na rĩngĩ thutha wa irio. Ũcoke wĩrwo ndawa ici ũnyue mbere ya irio na ũcoke ũnyue thikũ ithano. Yes. We ũthiĩ ũrore mũciĩ akinya mũciĩ ũrore kĩũndũ kĩu ũtarĩ gĩgũkũgia nginya rĩ ũcihũre ciothe kanua mũrimũ ũcio ũrage ngomeno kĩndimĩninĩ ngomeno ngũmĩũragĩrwo haha igetina na ndawa ta mwana ũgacimeria ciothe ciothe kwa nyambura direct. Nawe kuma hau rĩ mũrimũ ũrĩa ũkũragaga rĩ wagũtiga kwa nyambura ũgakũnina na nĩ wakwendaga kũnina. Ni Iyo kindu nginya ndawa ici nĩ cia kwĩhaka. Ingĩ icio icio wĩhake ũthiũ wenda handũ ũrenda herũhe, handũ ũrenda haire, rĩngĩ ũrarĩ mũritũ mbere ĩyo. Ũnyihie. Ũritũ wa mwana akiuma nĩ kũrĩ mĩcoro ĩtigagwo mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kũneneha na kũnyiha na rua kwa mwĩrĩ rĩ, ũrĩa mwĩrĩ ũstretchaga rĩ. In decrease na increase iyo agent na iyo rimwe ri agena decrease na agena stretch marks icio ni wathi wera ndagitari ni ndagire na this stretch marks stretch marks ingĩ cia kũ decrease kana ingĩ cia kũ increase na niĩ no nginya njoke ũrĩa ndĩrarĩ mbere ndagĩtarĩ gwĩkwĩra kiriniki nĩ ngũkũhe tũka ta maita ta matandatũ ũthiĩ woe maguta ũheo ma mbere waikũrũka ũguo ũikũrũkĩte harĩa Karioko rĩ woe mangĩ. Mombasa House. Ũkorogo. Wakinya mũciĩ rĩ wĩrwo nĩ neighbor njoki wake arĩ mũru kũrĩ ũũ na ndawa ĩyo atigĩtio hau. Gĩra. Wĩ mũthemba wa mĩthemba 60 na ndũracenjia. Rĩu we nĩwona gũkauma nyũmba rĩngĩ mwarĩgania hau ngena mũndũ akuone na kumana hau no ingĩra mwena ũngĩ wa depression ũroragĩra andũ gĩcicio-inĩ na nginya ũgacenjia mũgambo mũndũ ndagecirie nĩ werwo haro kuga haro nĩgetha cenjie tiwe nĩ ũrĩa wĩcenjirie. You are not following mpango. The instructions. The instructions. Yes. That are called foundations. Yes. Kere rĩngĩ kaũndũ andũ mangĩnyita kau twagweterwo nĩ Apollo. Business. Yes. The way you arrange. Twari ũhoro wa ũhiki. Placement. The way ũkũbanga kũhika na hau nĩ tũkũregera mũno na kũhikania kũu. Wahika nĩkĩ? Ĩhĩ. Gĩtũmi nĩkĩ? And then we come also what are the or is the interest. Yes. Mweterero nĩ ũrĩkũ wetereire nĩkĩ wĩrĩgĩrĩire ũndũ-inĩ ũcio thutha ũcio nĩkĩ. Then mũigana wakĩo rĩ kĩndũ kĩu rĩ nĩguo ũiganaine na preparation. Let me put it. Yes. Nyũmba ĩrĩa thike na gũkũ thĩ rĩ nĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩrĩ kũu igũrũ. The foundation. Foundation will forever be stronger than the building. The building. Cuma iria thikĩtwo gũkũ kũhetwo cuma ikohwo ingĩ gũgakinda kagoto karĩa ke rungu na kangĩ kahũra na kũmindwo koko na waya nĩgetha kambatia nyũmba kambatie nginya ngoroba 10 na ũkorwo atĩ andũ acio maraka ũhoro wa nyũmba ĩgatũrwo na nyũmba ĩkongererwo kĩndũ gĩtagwo live weight. Live weight nĩ kuga rĩrĩa tarĩu tũngĩkira gũkũ nyũmba ĩno tũkire ũguo ndĩngĩgwa. Yes. No akorwo ti njega tũgĩthiĩ na gũkũ Dani kiuma na gũkũ wa news ũragĩthiĩ na gũkũ and so mwamĩhe live weight. Live weight no nginya swing nĩ yagwe. Now this is how life is. Nyitĩrĩra hau ha life is. Mũndũ ũyũ tondũ nĩ okire oke athiĩ acoke athiĩ twanjĩrĩrie hau ha life is. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. What happened is that they wanted to plant weapons in my convoy. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom. Murkomen rĩ aigirwo hau nigetha aintimidate andu na agerie gutwikira guoya. Biũ ciana nyingĩ nĩ ikuĩte na nĩ ikuĩte mũno mũno makĩria na tũrĩ na ruo rũingĩ. Thirikari tũteithiei. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkĩreherwo nĩ Bridge College. Wagagu taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kumana na ũingĩ wa maabitha a borithi rĩrĩ kũrĩ na mĩrũrũngano kũrĩa Karatina kaunti-inĩ o ĩyo ya Nyĩrĩ. Na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩ akanĩte thitango cia ngukumio na irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akomithĩtie arĩa makoretwo makĩregana na waki wa nyũmba cia raithi Akiuga arĩa mararegana na tabarĩra icio nĩ arĩa mendaga Akenya arĩa mahatĩrĩrĩku matũre marĩ thĩna-inĩ. Akĩaria mwena wa Mukuru kwa Njenga hĩndĩ ya kũheana nyũmba makĩria ma 1,000 kũrĩ bamĩrĩ itanyihĩire 1,000 icagi-inĩ cia Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben oro hamwe na Marigo-inĩ. President Ruto ũmũthĩ arauga atĩ nĩguo mũthenya wa mwanya makĩria thabarĩ-inĩ yake ya ũtongoria. Hii ni siku ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Imewezekana, haijawezekana? Imetimia, haijatimia? Ni ukweli, si ukweli? Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli jameni? Leo familia 1,080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, mahali hakuna choo, hakuna maji, nyumba inavuja mvua, hakuna mahali pa kujisafisha, hakuna amani, hakuna barabara. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. President Ruto ũrĩa ũkũihũirwo nĩ gĩkeno mama ekorire agĩkũya nyĩmbo cia kũgoca na kũrĩa ateterithĩtie atĩ kũrĩ na wĩtĩkio maũndũ mothe no makinyanĩre. Amenitendea Emmanueli, amenitendea, ametufikisha, ametufikisha kweli. Emmanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha. Ona kũhana ũguo no gũtuthũkire ngucanio aikari a Mukuru mwena ũcio makiuga atĩ matiraheo nyũmba icio hĩndĩ nyũmba icio ihetwo aikari kuma icigo ingĩ magacoka kũnyagio mwena ũcio. Kufungua affordable housing zile zenye zimejengwa kule Road A. Yale yenye iko na uvumi ile yenye iko ni kwamba anakuja pale ili aelezewe ya kwamba wale watu 200 wamepewa nyumba pale ni watu wa kutoka hapa Mukuru. Wana Mukuru, nyinyi ndio mumepewa nyumba huko? Hakuna. Nyinyi ndio mumepewa affordable? Hapana. Mumesikia, na hawa tu ni baadhi ya wakaaji wa Mukuru. Sisi hatuna shida na serikali yoyote, hatuna shida. Hata serikali ya William Samoei Ruto hatuna naye na shida. Wale wenye wamepewa pale manyumba sio watu wa Mukuru kwa Jenga, lakini ni kitu wame exaggerate wakiketi mahali wanakaa. Sasa President Ruto anakuja kufungua sijui manyumba sijui ni affordable ama ni gani. Mahali yeye anakuja. Hata isa affordable house sisi hatujui. Na sisi watu wa Mukuru kwa Jenga, sisi hatujahesabiwa kwa isile manyumba. Sisi hatujapewa, hata hatujui, hatujahesabiwa pale. Sisi ile kitu tunadai ni kitu kimoja. Sisi tulipigwa na kubomolewa kijiji, kuna watu wetu wako mahakamani. Kama wale watu wanashauri our president Mr. Ruto wangefikiria chini kwanza kidogo, waulize msoso ya Mukuru kwa Jenga ni aina gani, kuliko kukuja kuchanganya. Manake ameambiwa mambo ya Riara na Ruben, haijaongelewa mambo inahusiana na Mukuru kwa Jenga. Aya, tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maabithaa a borithi mahũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ o rĩrĩ gũkoretwo na mũhuhu atĩ kũrĩ na itanya rĩa gũikio ngono kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Macio magĩthiaga na mbere kũrĩ na mĩrũrũngano kũrĩa taũni-inĩ ya Karatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaũntĩ-inĩ o ĩyo ya Nyĩrĩ, mũingĩ ũkĩmenereria kĩrĩa marauga atĩ nĩ gũthagathagio gwa Gachagua. Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a mwandĩki witũ wa mohoro Rware arĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na kũrĩa araranĩria na mũingĩ ũrĩa ũigĩtwo na heho nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũhũthĩri wa honge cia thirikari na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Gĩcũkĩ. Nĩ thengio mũno. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kuona taũni ya Nyĩrĩ ũmũthĩ kwĩna maabitha aingĩ mũno a borithi manyagĩtio gũkũ, na hihi ti ũndũ wa kawaida gũkorwo tũkĩona maũndũ ta maya, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa tũtirĩ tuona ũguo tondũ tension ĩrĩ igũrũ mũno nĩ maũndũ marĩa marahĩtũka. Koguo thirikari no twende ĩhũthĩre watho ũrĩa ũbataire wa kũnyita mũndũ, no ti kuga nĩ magũthiĩ kũnyita mũndũ gwake handũ ha mahe Gachagua rũtha rwa gũthiĩ igoti-inĩ. Koguo no twende ona ithuĩ tũrangĩrwo tondũ rĩrĩa kwĩ na hũ biacara citũ nĩ ciagwa thĩ biũ. Na hihi nĩ ũrona tarĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua tarĩ gũthagathagio arathagathagio nĩ thirikari? Ĩĩ, hau hau nĩ 100% nĩ gũthagathagio arathagathagio nĩ thirikari nĩgetha agũagũe tondũ rĩu arĩ 100% mone kana nĩ agũka thate. Aya, thank you mũno gũkorwo ngĩnyitanĩra na mũikari ũngĩ. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kuma taũni ya Kĩanda, taũni ya gatagatĩ, taũni ya rũgongo? Nĩ tũrona kwĩna ngari nyingĩ mũno cia maabitha a borithi iria cikĩigĩtwo gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na ti kawaida oro ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa mbunge gĩa Karatina kũrĩa andũ matabanĩtie mũrũrũngano. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kagenyo na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Kĩrĩa ndĩrona rĩ, andũ aya mahana ta mũndũ ũraingatwo na ti mũingate, tondũ andũ aya mararora Gachagua tondũ nĩ marona Gachagua nĩ arendwo nĩ andũ rĩ, na nĩ ma nĩ tondũ ona ũngĩrũthĩrĩria ũngĩrora wathani nginya ũrĩa ũrarĩ wa hau wa mbere wa Uhuru rĩ, Uhuru ndakinyanĩrĩte gwathana, na nĩkĩo ũrona nĩkĩo acerire Raila nĩgetha ateithĩrĩrio gwathana. Ona pia onake ona ũguo arekire aracarĩrĩria Raila pia nĩgetha ahote kũmũteithia gwathana, tondũ ona ũcio gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũkinyanĩrĩte gwathana, tondũ nĩ ma bũrũri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrona Gachagua tarĩ ũngĩkorwo ona arĩ na maono manini ma gũtongoria, tondũ ũngĩrũthĩrĩria ndagĩka ĩno ũguo kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, nĩma ũngĩrũthĩrĩria ta rĩu mĩcara ĩrĩa ĩrahea mbeca cia bũrũri ciarĩkia gũcokanĩrĩrio nengagĩrwo president, na president na arĩkia kũnengerwo rĩ, nake agacoka ngombo icio kũringana na ũrĩa ithomete ciana citũ na nĩguo irĩ thomu mũno rĩ, ũgakora handũ ha andĩke ciana. Thank you mũno nĩ wakĩiguĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ gũkinyanĩria na thaa ici atĩ nĩ tũrakĩona maabitha a borithi magĩthaĩte na njĩra njega taũni ya rũgongo, taũni ya gatagatĩ oro ũndũ ũmwe na thitĩnji cia Kĩanda. Gĩcigo kĩa mbunge gĩa Karatina thaa ici tũrakorwo tũkĩaranĩria nawe mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ atĩ mũingĩ kũu nĩ ũkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo ũgĩtabania mũrũrũngano nĩ kĩrĩa maraiga nĩ gũkorwo ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũkorwo agĩthagathagio nĩ thirikari. Ngĩgĩcokia mũno mũno wa studio kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ngatho cia mwanya Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩ akanĩte thitango cia ngukumio iria ciumanĩte na ũcuke wa marĩhi ma ngungo ma mamilioni ma mbeca. Nĩ thitango ciathomwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa macira ma ngukumio CN Ondieki kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa gavana Natembeya na ũrĩa ũraire Kenya ceceni-inĩ ya kamĩtĩ ya EACC gũkũ Nairobi. Natembeya arakuruhanio na kũheana na ningĩ kũgunĩka na kandarathi cia kaunti ya Trans Nzoia mũgarũ na watho na ningĩ kwĩgwatĩra ũtonga wa mũingĩ. Kũhĩtũkĩra mawakiri yake, Natembeya rĩu arenda arekererio na mbeca baribari akiuga atĩ nĩ eharĩirie kũrũmĩrĩra mĩerekera ya igoti. Kenya shillings 1,127,900 from Mercy Chelagat, the director of Lima Agro Science Limited and the proprietor of Myra Stores, the beneficial owner of Easterly Winds Limited, which traded with the county government of Trans Nzoia. Is it true or not true? It's not true. The payment by county government of Trans Nzoia to Lima Agro Science Limited, Myra Stores and Easterly Winds Limited in conflict of your public. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no ĩrathiĩ na mbere. Macerere campus yao Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no ũhũre thimũ 0722 825 825. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kiruba aka Baby Tubes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya, Mũtaikinya Kingpin himself, himself. Mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya Riu no ukenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake. Kumenya maingĩ, ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Ĩĩ, Sekijen no ũgũtwara nyamũ ĩno wega. Ah, niĩ ndatwaraga ndaĩ. Gaka rĩke. Ĩĩ, nĩ ũratema kona ũru. Koyagĩra hau kare ndũĩ ndũgakũgũrũ kũmwe mbere. Rĩu koyagĩra hau. Yes, nĩ wahũra bambu ũru. Ya ndokerera bambu mbere mbũnchĩa. Wamĩona rĩ, ngakĩoya ũkeoya. Yo nĩ mũndũ ũrĩa tũkũringĩra wa matatũ. Yeah. Waka nĩ kega nĩ tũkũgũra. Mũikari wa Gĩthũrai 44 na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwaku nja ũkocemanie na team Kwĩgangara tũkĩrugũria Mugambi Ndirango Foundation. Nĩ ũkanagererio rwĩmbo nĩ Tony Young na 90K. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 44. Wa Muthoni yo hodi gũkũ ingĩra wa Mwangi. Ĩ no ngima ũrĩrĩra na atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium. Haya aca ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ndagĩkũrehera ũgerie na wona warĩ ũyũ ma ndũkagerie ũngĩ ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer uko wapi? Utamu wako wa kipekee jichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best. Spencer Spencer, tulete familia pamoja. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans, my choice. Internationally recognized college of choice that produces competent graduates arĩa moyaga mĩeke mĩega ya mawĩra in the hair and beauty industry. Media houses kũrĩa kwĩna mĩako tũkamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petans, my choice. Tũgathinga Gen Z kũmatara gũtigĩrĩra they have realized their dream. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Hũra thimũ 0707 490 390. Ikuno kĩrorĩa ndeto itherũ kĩrorĩa ndeto wĩgiritanie na Kameme gĩtateke wega kwenda thayũ ndeto nginyanĩru. Right, ndeto nginyanĩru na Kameme kayo ka mũingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mageca ithaa rĩrĩ rĩa mũico, na twĩna Dr. Bishop JJ Gĩtahi wa Wangarĩ, twĩna Apostle Dr. Apollo kuma kũrĩa Oklahoma. No no wega gũgĩkwĩra atĩ kũrĩa kwa Jamaa Supermarket mekuo magwetereire mũno wakorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra shopping kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, Oro Karau, Nyahururu kana Naivasha mena nduka kũu. Kũrĩa Naikuru rũhonge rwerũ me barabara-inĩ ya Oginga Odinga Street hakuhĩ na Menengai High School. Na gũkwĩra nĩ ngoroba 7 indo cigakorwo ciĩkĩrĩtwo kuma ngoroba ya thĩ gũthiĩ ũguo. Kwĩna parking nene mũno, kwĩna nginya lifts ũkĩambata ndũgakĩigue kwĩna ngoroba 7 ũrigwo hey, tutafikaje huko juu. Na ningĩ magakorwo mekĩrĩte facilities cia gũteithĩrĩria arĩa mena mawathe matigathĩnĩke. Nĩ kũrĩa mwena wa Nakuru no ũgũre kĩndũ kũu na ũkagũra ona kahora kahora, na gũtirĩ ũndũ ta nganja wagũra kahora kahora Kindu kiu gigakorwo gi giaku kama TV kuka name it ona giti wagura kindu kiritu na wi Nakuru na matura maria marigicirie ugekirwo kindu gitagwo free delivery. Mugambi Ndirango Foundation ni maragwitira igongona ria kuruguria foundation mweri 23 ni Friday no kore Githurai grounds ni makaheana uniform 2000 kuri cukuru cia muingi cia Roysambu constituency. Presiding minister ni Apostle Prudence, guest artist ni Tony Young na 90k Kamso. Ni gwakorwo na football tournament ya ayuthi igongona riri memerekio moja kwa moja kuma goko gwa Kameme na live on action station tabarira ya kwigangara kuma thenashara nginya sorry kuma thaa 8 nginya thenashara cia hwaini. Koguo ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa gwĩtagwo Kawangware harĩa BP live on station action station nao team kwigangara moe live on action station thaa 8 nginya thenashara. Wow, kũu nĩkuo gwĩtagwo kũruta wĩra gwa Kameme na ũkai inyuothe nĩgetha mũrugũrie foundation ĩno. Mugambi Ndirango Foundation maraiga everybody counts, decency for all, decency for all. Ngima nĩ ya Spencer, wathiĩ nduka-inĩ ngima nĩ ya Spencer, wenda irio cia ng'ombe Spencer Animal Feeds, wenda irio cia ngũkũ Spencer Animal Feeds. Teresia Wangeci nĩ ndona mũkiuga rĩu nĩ twaigua rĩu gũtirĩ ũndũ tanganja tũrathiĩ gwa Spencer ngima na irio cia mahiũ. Gũtongie reke tuike mathabu ĩka ĩmwe ĩingĩraga mananathi itina 15,000 marĩkia gũkũra inanathi rĩmwe nĩ ciringi 50 rori ĩrũgamĩte mũgũnda waku icio nĩ 750 mananathi magethagwo maita matatũ icio nĩ mirioni 2.2 na hĩndĩ ĩyo ĩka ũragũrĩte 349 kũrĩa Malindi Dakacha wendeirio nĩ Farmford Limited. Oya namba ĩno waranĩrie na Kinyua wa Farmford 0758 555 111 ũke wonjorithie Malindi ihinda rĩrĩ marakwenderia mũgũnda na bei ya ofa ĩka ĩmwe ũrenderio na ciringi 349 wĩhĩke wĩgwatĩre ofa ĩno namba nĩ 0758 555 111. Kameme Classified. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ndagĩka 24 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly like no. Right, thank you so much. Muthenya wa Friday tugakorwo tũgĩcanjamũkĩra kũrĩa gwĩtagwo Kawangware stage nĩ kana o hau hetagwo BP Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ũkeyumĩrie nĩgetha tũgĩcanjamũke nawe nginya mathaa ma jioni. Twarĩkia ũguo team kwigangara na moerere mwena wa Githurai gĩa 45 na nĩga gũkwĩra mwago ũcio wa Spencer tũgakorwo twĩna Kariko Master tata esi agakorwo e kũndũ kũu Triza mamake Muraya Kufai team Shanjamoka and of course Wagasugun nĩwe nĩguo. Sharika na mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 na nĩ ũracaria college ũngĩthomera kothi. Bridge College ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 33 ya ũbundithania, twĩna kothi ta hotel and catering, tourism, business, ICT na computer packages na electrical engineering. Twĩna short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office operations, pastry na cookery. No tũthomithagia business English, public speaking, IELTS na TOEFL, French, German na Chinese languages. Exam bodies nĩ NEC, CDAC na NITA. Wĩyandĩkithie intake-inĩ ya May na June. Cera campus itũ Nairobi, Moi Avenue, Princely House. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722 825 825 kana ũcere website itũ nĩyo bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Right, very good. Gũcokia moja kwa moja kũrĩ mũthikabu wakwa Kaimbaga 1 Nyandarua 1 ciandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 26. Tũgacokia ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria witũ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya arĩa othe maratũthikĩrĩria tũramwĩra asante, na sio tu asante, ni asante sana. Twĩ harĩa ha foundation. My Lord Bishop. Yes. Yes. Na nĩ tũhatindĩka mũno. Yes. Na nĩ ũrahekĩrĩra mũno foundation. Foundation. Yes. Tondũ mwathani akĩaria rĩ nĩ endire kwaria ũhoro wa foundation mũno. Yes. Na ta ũrĩa twaririo nĩ mũgeni witũ. Atwĩra nyũmba yothe mũndũ akĩenda gwaka ĩ ndaihu rĩ, yes, preparation matters. Yes. Rĩu niĩ ngwĩcirĩte ũngĩtua gũtua atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩtuaga ũrĩa kũrĩakagwo rĩ, kĩama gĩkĩ no tũtue mũndũ atua gwaka akamba agasave mĩaka 4 nĩgetha arĩkie mwako. Atarĩ akarĩkĩria mũhuko. Yes. Ndũkambe kũruta ona kĩ. Nĩgetha ũkanjia gwaka rĩ, Yes. ũkarĩkia once. Na ndũgathekererwo waga kũrĩkia. Na ndũgathekererwo waga kũrĩkia. Oh yes. Na harĩa hangĩ nĩ tũiguĩte atĩrĩrĩ, atĩ mĩthingi rĩ, ĩrĩa yakagwo ĩrĩa yakagwo na rungu nĩwe ĩnyitagĩrĩra nyũmba Yes. ĩrĩa ĩgwakwo. Nĩ twahutia handũ na Apollo auga atĩrĩrĩ, Yes. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na gũkũ rungu rĩ, ti gĩthaka. Yes. Na nĩho ngwenda tũigĩrĩre. Yes. Handũ-inĩ hatarĩ hathaka. Atĩ mawĩra marĩa mambaga kũrutwo na gũkũ rungu ti mathaka. Nĩ makaga gaitirwo gwakinyangwo. Na ti indo theru. Itirĩ shape. Yes. Ngũciria rĩu we mso ũguo ũrĩ thaa ici nginya we mwenyewe ukaigua ati ujitokeze mbele ya watu, usimame, nitokelezee, utokelezee. Yes. If ũguo ũhana thaa ici, mũthenya ũrĩa wĩtagwo Roger, yes, angĩhĩtia tu kĩmahĩtia anjiĩre thiri kabisa. Yes. Kabisa ka standard 3 na 4, yes, na 8 ũguo. Niĩ no ndĩũmĩrĩrie mũno ona kaba njikĩte kakĩndũ ikaba ndĩmũikie nakorwo nĩ baĩ, yeah, nĩgetha eke kanya agĩkĩre mĩtambo-inĩ haha, yes, nĩgetha andũ mone rungu rwa kũrĩa mũndũ ũcio kũrĩa umĩte, yeah, nĩgetha ũtuĩke ũũ. Wow. And I want to teach and deeply teach, yes, about concentrating with the foundations, yes, than anything else, than anything else in life. And no nyende kwikira uhoro ucio ũritũ rĩngĩ, yes, atĩ rĩrĩa foundation ĩyo yaga rĩ, we mwene rĩ, yes, Apollo njĩrire hĩtĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe atĩ nginya aciari ũngĩrorwo nĩ aciari, yes, matarahota gũkũ build mĩthingi werĩ, ũtũũro waku ũgakorwo wĩ mũndũ weak. Oh. Ĩyo nĩ point yagĩrĩirwo kũdiscusswo mũno. Kũrerewa kwaku. Aciari arĩa mararera ciana ta rĩu ciana irarerwo thaa ici rĩ, yes, nĩ kĩndũ nĩ broiler. Ona broiler nĩyo njega, nĩ ũra ũhũne. Kĩmira nĩ nyamũ gĩcũgũku. Gũcũgũka. Gĩcũa, gĩcũa, gĩcũa. Kĩndũ ona broiler nĩ hũthũ, nĩ gĩcũgũku. Tondũ broiler nĩ nyonaga tũkĩmĩtua na moko. Kĩrĩa nĩ kĩndũ nginya kĩremumuthũka. Let's go back to the foundations. Na Ngai arotũteithie tondũ ũhoro tũraria nĩ kũritũhĩra aciari amwe mũno, na rĩngĩ makĩona ta tũraria tũtarĩ aciari. Yes. But we are. Yeah. Na onakorwo we nĩwe ũkĩkaga atĩ haha ũgũtinda ũkiuga atĩ wĩ wa kana kamwe rĩ, rĩu ũgagĩtũma ithuĩ tuoneke ta tũkĩrĩ ngirindĩ. You're overworking. Tũrenyarara. Twakĩoneka acio nĩ kwĩnyarara, matiyendete. The fact remains, yes, ciana o iria Ngai angĩkũhe mwega mwana mũnini, I mean ũmwe kana erĩ rĩ, what you should concentrate, yes, and give nĩ background, yes, kana nĩ foundation. Foundation ĩno rĩ, tũngĩnja kũmĩtheria rĩ, o ũrĩa tũkwambĩtie harĩa rĩ, kahĩ kau ona tuge waheo kahĩ ta karĩa gaku, yes, kadrian, kaume mwĩrĩ waku mũrekanie nako, yes, ndagĩtarĩ atinia kũrĩa atinagia, na hinge na akundĩke, nĩ kuonania nĩ mũmano, yes, mũkiha ũrĩa mwana ũcio ũratũire arĩagĩra thĩinĩ wa nyina. Heka ndagĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ wĩtagwo biblical cord. Umbilical cord. Njĩre atĩ nĩ biblical cord. Umbilical cord. Yanjĩrĩte nĩ biblical. Tondũ yo ndĩ mũhunjia tu. Na to kũina nyinaga nĩ ngĩũĩ maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ, yes, yarĩkia gũtinia cord ĩyo rĩ, Mwana ũcio na nyina nĩ matigana. Yes. No erĩ nĩ megũtũria irema. Icio nĩ identity cia kuonania kwĩ hĩndĩ mwanyitanĩte na mũndũ. Na gĩgacoka kuonania kĩrema kĩngĩ kĩritũ gĩa kuonania nĩ mwatiganire na mũndũ. You see? Rĩu kuma haha rĩ, ũrabatara kwanja kũpackagwo. Packaging. Tene ndiũĩ kana gũkũ thikũ ici no mwĩkaga ũguo ĩ. Yes. Rĩrĩa ndarutaga wĩra gũkũ tene rĩ, kwĩ twarehagĩrwo software njerũ. Yes. Ũkaigua twerwo ona cũnga ya thaa cigana ndĩgwĩkwo. Hena kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩcenjio. Arĩa makĩrĩ mwena ũcio wa gũthogathoga mĩtambo magagĩthogathoga. Mũkerwo ĩhĩ nĩtũracenjia nga nĩtũracenjia kĩanga AD8 anga ndũ. Ĩ ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa macini ĩyo ĩraruta wĩra rĩ, Yes. nĩ yambaga kũrorwo mũno nĩgetha ĩigĩrĩrwo indo iria irenda gwĩkĩrwo. Yes. At the production. At the productions. Yes. Na softwares. Yes. Iria ciĩkĩragwo ho. Nĩ ũthiaga thibitarĩ ũkerwo hĩndĩ ĩyo arwaru a mũthemba waku matironwo. Tondũ macini ĩyo nĩ ĩronwo nĩ ma engineers ma macini ĩyo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ũrenda kuongererwo ũrigitani-inĩ wayo. Gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, nĩ kĩndũ ndĩkĩtie gũtuĩria mũno nĩkĩ gĩgũtũma macini ĩyo ĩhorio ĩcoke yakanio. Ngathi garage. Ũguo twauma thibitarĩ, twauma kwa computer, ũgathiĩ garage. Watwara garage makanika akarora, ũguo ũgakwĩra atĩ kĩga gĩkĩ no kĩambire kĩohorwo. Yes. Kĩrorwo thĩiniĩ, ona kana hihi gĩtwarwo kwa mũhĩndĩ, Gĩikio kĩrorerwo macini kuo. Na nĩ kĩga kĩa ngari, ti kĩga kĩa mũndũ, gĩgacokio. Yes. What does that mean? It means this. Kĩndũ gĩothe Ngai ombire, na haha niĩ nĩho ũgĩ wakwa wothe ũkoragwo ũrĩ kũhe Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Nĩ atĩ niĩ nĩ ndigagwo mũno. Korwo Ngai ombire kĩndũ kĩhana ta mũhuko ũyũ wakwa ũraiyĩtwo. Sorry, ũraiyĩtwo. Wacokio. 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 Ndĩraigĩirwo, tũkahũthĩra ciugo njega. Yes. Ũrata ndũgathũkie. Kanyamũ gaka rĩ, korwo Ngai ombire mũndũ ahana ũguo rĩ, ndiũ kana kamera yaku nĩ ĩrakuona. Nĩ ĩrakona. Gaka. Korwo kombĩtwo kaigana ũguo rĩ, na karĩ o ũguo rĩ, kangĩkoma andũ aigana? Gaka. Hatirĩ kĩndũ kĩangĩkoma. Na ndoria andũ. Gũtirĩ ona njui gatingĩkoma. Kangĩrugĩrwo irio cigana? Haha ngĩrugwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrugĩrwo hau. Kangĩkua andũ aigana? Hatirĩ, nothing. No kahingũrwo rĩ, kena gĩtambaya. Ona karĩ ona kĩngĩ. Maya nĩ maũndũ ma gũkuonia ũhoro wa athuri. Yes. Na kena mithi ya dada Sara. Ya kũhura manyamũ maya ya spare. Karĩkia gũkorwo gathondeketwo ũguo rĩ, Ngai ũmũmbi wa hakiri cia mũndũ ũyũ rĩ, nĩamwathire na ũgĩ wake athondeke kamũbibi gaka. Agĩkekĩra hau. Akĩmwĩra no wĩkĩre kangĩ. Gakĩiganĩra. Hau. Na no wĩkĩre kangĩ. O kangĩ gakũhura macicio maya. Gakũhura macicio maya. Agĩcoka mũno warĩkia ũguo rĩ, woe macicio maya ũige hau, ũingĩrie kaindo kau ho, ũhinge. Macicio mau nĩ comfortable. Yes. This is what we call life. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akiriĩtire mũndũ, nĩ apakĩnjire mũndũ. Toguo twaya tũtambaya. Ngai atũpanjĩkire kwanja gũtwambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo rĩu ĩrĩa nyamũ ĩrĩa ũthomithagia ndagĩtarĩ ya twamba twathondeka family. Yes. Family. Unity. Yes. Unity. Yambĩrĩria haha hagĩa na ũregani, ngoma arehe iũndũ na kũrĩa kwa kũrĩa mũgũnda-inĩ gwake. Ahe mũgũnda wiki rĩ, na thungura na kĩ na nyamũ iria ciarĩ kũu rĩ, akĩnana. Ngai akĩona, waheo ũndũ wĩ wiki. Kende mũrehere mũndũ nĩ ũratũrĩka. Wa kũmũtindĩka. Reke ngũhe handabu. Reke ngũhe mũndũ ũkũhe handa. Ũkũhe handabu. Ũmoha. Ũrĩa ũkuonera haha we. Na nona nĩkĩ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma ndaigua hau hakũheo handabu ũkandora. Ndona ta twakinya hau ũrandora. Gũkũ guothe ndũrandora no hau. Hau no waregera mũno. Njeterere kũigua ũrĩa ũgũkomio mũndũ ũyũ ũgũkomio thĩ arukio rũbaru. Nĩguo ndĩrenda kũigua. Mũndũ ũyũ rĩ, wa mbere nĩ mũndũ mũritũ mũno. Nginya ũgĩ wa Ngai rĩ, ndwakinyĩrĩire kana Ngai ndeciririe No amũtharia arĩ o muoyo na amũrute arĩ o muoyo. Hihi ndeciririe kana nĩ eciririe akĩrora maũndũ mangĩ marĩa mangĩrũmanĩrĩra na mũndũ ũyũ kuona. Na hau niho ingĩkĩra theory yakwa kana arĩa mathomaga theology tũkaga nao haha matũteithie mo kana rĩrĩa ũrĩkĩona batha mũhũhũ. But in my understanding, korwo Ngai nĩ etĩkĩririe mũtumia ombo akĩonaga atĩ Ngai arũgamie mũndũ Adamu akũre rũbaru rũu o akĩonaga na atume na arĩa kũburindi ndũĩ Ngai ena ũhoti ũcio kũrũkũra na atume na hatiburindi acoke amwĩre ona anyitĩra kũgũrũ. Ndenda tume mũkũrũ we mũkũrũ ũyũ no tũrathondeka no tũrathondeka anyitwo haha matũ rĩngĩ Ngai akĩgucia gũkũ rĩ andũ magucĩtie gũkũ kũngĩ ũkinyĩte mũkuru kwa njenga erwo anyitĩra kũgũrũ rĩ angarũranirie rĩu ningĩ ahota gũkorwo gatagatĩ-inĩ kau mũtumia agĩthondekwo nda agĩthondekwo gĩthũri agĩthondekwo guoko akĩhona nyama nĩwe atumia nĩ maheo nyama nyingaingĩ rĩu ũkũkora rĩngĩ Ngai nĩ atunguhirie kũnene nĩ ũkoraga rĩngĩ atumia maikaraga thĩ ũkona njikarĩro yothe nĩ kĩea kĩngima nĩ county county again to sub county. Yes. Ngai arutire wĩra ũcio aiganainie. Otherwise korwo nĩ handũ ateithagio nĩ arũme rĩ interest cia mĩĩrĩ yao cingĩarahũkire gatagatĩ-inĩ kau maromba rĩ kwĩ indo kwĩ area ingĩ nyingĩ cia atumia cingĩrĩthũkangi cingĩathũkĩirio oro hau. Nĩkĩo mũndũ aragonio. Ai ai ai. Ona Ngai rekĩrĩkĩtie gũthondeka gũkũ mũtwe rĩ kũrĩa kũrĩkire kũrĩa rĩ anjĩrĩirie wĩra. Amwetigĩra mũthuri no tũrakamba wĩra wa Ngai wĩra wa Ngai mũkũrũ arutĩirwo wĩra wĩra nĩ wa Ngai rĩu mũkũrũ mũndũ nĩ angĩaheirwo involvement yake rĩngĩ nĩ angĩgĩire na hatred ya mũtumia rĩngĩ nĩ angĩathũkirie kũngĩ rĩngĩ nĩ angĩmũraihanirie ndwara. Ta imagine secretly Ngai agĩthondeka foundation ya kĩndũ gĩtagwo gũtũrania e wiki without consultation, without going to school, to school without referring to any other booklet. Akĩnyita mũndũrũme ũrĩa akĩmũkũra ihĩndĩ we akĩmũthondekera mũtumia design ĩrĩa ĩrenda na akĩmũmba ahana mũndũrũme no tũpati twĩrĩ kana tũtatũ agĩtũcenjania agĩcoka agĩthondeka tũpati tũtũ rĩ nĩgetha na ndĩrenda wĩciria mũno nĩgetha andũ manjire ũhoro wa mĩbango na andũ matige gwĩciria atĩ Ngai ndeciragia. No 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 no, Ngai nĩ eciragia ona korwo nĩ tugaga atĩ plan belongs to the man and but God gives direction. God thinks na nĩ wega kũmũkovia gũthink because God is a thinker. God is not a planner. God is a thinker. If you become good in thinking, you will be admitted in the faculty of planning. Wow. Yeah. You'll be a student. Yes. If you become a thinker, you will be admitted in the faculty of planning. Planning. Wow. Plans are not born by non-thinkers. No. Hakuye. Hatirĩ mũndũ ũraikara ũguo na ũrimũ. Gũtirĩ mũndũ kĩrimũ kĩgĩa fulani. Aca. Aca. Na ũhoro ũrĩa tũraria tũtiraria ũhoro wa billionaires. Aca. We are talking about life. Yes. Life kana gacuĩrĩ kamwe kana kamindira kamwe kana igego rĩmwe. How do you handle that one tooth? Yes. Tondũ no ũkĩrĩ gĩthambagia rĩo riki. Thũkũma ingĩaga rĩ ndũtherũkie ciaga maguta ndũtherũkie. That's a plan. You cannot ndũngĩkoma ũguo. Wĩ mũbango less. Ndwĩciragia atĩ ona wiki ta ĩno yathira ũguo ndirĩ ndarũma kĩndũ. How? How? What are you telling me? Ndĩna wiki rĩu ũguo rĩu niĩ ona na ndimenyaga ndũcemanagia ũgĩthauti kĩu gĩcoka na kũu nĩkĩ. Arũĩ ũraoya kĩndũ ũngĩgĩtigĩra rĩu. Nĩ mũndũ ũcio ũreciria atĩa rĩu? Mũndũ ũcio ti ng'aragu ĩnayo. Yes. Nĩ kwaga gwĩciria nayo. Nĩ kwaga gũthink. Tondũ once you start thinking, you have a plan. You have a plan. Right. Wow. Wow. So thinking nĩo arũme arĩa tũtũraga tũciraga na thuri taya nginya ero okorwo hama twaragia maũndũ mangĩ maritũ mũno Ngai angĩtũteithia in the future. Yes. And there is a brother ũngĩ o mũrata witũ mũno wa gĩthomo gĩkĩ, yes, who has been telling me, "Bishop, wĩcirie ũhoro wa university ĩngĩthomithio Kenya, what you teach, because what is taught here, psychology, nĩ wĩra mũritũ mũno tũrutaga ithuĩ, tondũ psychology ĩyo ti Africa." Aca. Aca. Andĩki Apollo ya wa America mĩaka 10 ya kĩndũ nĩoĩ what we read here is the life. Hau hatirĩ ũndũ wa mũjaruo ũgũkora. Aca. Ona kaba Bible ĩ ciothe. Maũndũ ma mũjaruo ndũkora hau, ma mũmathai ndũkora hau. Ithuĩ enyewe nĩ tũgĩaga na difficulties cia gũthiĩ kwarĩria Mathai. Nĩwona gũkũ ndĩ njĩtũkũ rĩrĩ rwa Mathai ngarĩria arutwo, ĩkoragwo ĩ difficult, tondũ wa mbere no waririe gĩthomo gĩtheri, ũmonithie bata wa gĩthomo, gũgatuĩka mainjinia na matereba. What about the real life? Na we ndũĩ tradition yao. He ũndũ ũngiuga no wĩ mũrathoni kwĩ rũrĩrĩ rũu. Koguo rũrĩrĩ rwega rũtarĩkaga nĩ mũndũ wao, na nĩkĩo o every tribe yarĩ na mũnabii wao. Ũrore anabii othe Bible-inĩ, mũndũ arathagĩra andũ ao hĩndĩ yao. Ona ũmũthĩ nĩguo gũkoragwo. Ndeto ici tũraria nawe haha, ũngĩndwara studio ĩno ĩngĩ haha ya emo imo imo nĩ gĩkarĩnjini. Ehe, ona mangĩigua tarĩ kũrumana ngũrumanaga, tondũ rĩu ngiuga kairĩtu gaka kena tũthutha kana kena tũbere na kĩ, mũhango mũtindĩkĩre rĩngĩ tindĩkĩrwo haha, mũngĩigua ngiuga yes, ingĩkorwo ngĩkaya ngĩtaga nginya ndatasara ono kĩo ndiuma na ũru. No gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ ciugo tũĩ ũrĩa tũhũthagia. Ta rĩu no uge wathiĩ kĩoro, ũngĩkorwo mũndũ andũ a rika rĩaku, kana hihi wĩ mũndũ rek, mũndũ kanua kahingo kanu, nĩ wathiĩ bata. No nĩ tũrĩ ciugo cihithaga ndathiĩ bata. Ona no ũrũgame haha nĩ kũũria mũndũ atĩrĩrĩ, haha gũkũ mũndũ bata athiaga kũ? Na tondũ Andũ marũgamaga kũ? Na tondũ matihanaine rĩ, ũcio agakũria atĩrĩrĩ, bata mũnene kana mũnini? Nona discussion ĩyo nĩ njega. Bata nĩ bata mũnene kana nĩ mũnini? Kana nĩ mũnini. Nĩ ũgũikaraga. No atĩ nĩ ũndũ wa ikara na nyona ta mena thĩna mũndũ angĩikara gũkũ, no kũingĩra nyumĩte we na hoka mũndũ ũngĩ ũraingĩra nĩ kũmona na kwĩ mũndũ ũrahũthĩka kũu. Language icio ikoragwo i njega cia kũhũta, nginya ndũkiuga atĩ ndĩ mũhũtu. Nĩ tũrĩ ruka kwanja twa vijana, ona vijana kwanja me ciugo ingĩ ciao njega mũno. Maunenge. Kaunenge ju. Ti kaunenge. Kaubau. Maunenge. Kamaunenge. Ntashika hiyo. Maunenge bana. Hiyo ni maunenge ne. Nĩ kũhũta. Yani na no iwe njĩra ĩrĩa agera. Agereire igũrũ. Atĩ wanjĩrĩte atĩ nipe rwambĩ. Rwambĩ. Thaa iria mwanjambirie haha, atĩrĩ niĩ baba waku bai. Andũ manjire kũnjĩra ũka aki. Akimwona ukona mbwenya. Hiyo mbwenya. Niĩ ndiamenyaga atĩ Hiyo mbwenya imefanya uchape. Atĩ hiyo mbwenya. Niĩ ndiamenyaga atĩ mbwenya nĩ ihoti. Niĩ ndiamenyaga atĩ unachikiwa mbwenya. Ati na mading'ang'a. Mading'ang'a. Unaona? Zilikuwa zimewaiwa na Stacy. Stacy aliwahi. Alikuwa ameziwahi. Ndio aliwahi. Mading'ang'a. Kaguaru. My best friend. Ni gondi. So ũngĩrora maũndũ macio rĩ, na ruga iria ihũthĩkaga rĩ, ikoragwo irĩ mĩarĩro ya foundation. Na nĩ makaga mũno rĩrĩa tũrathiĩ gũkinya stretch line. Itũ nĩ Ĩna iteng'eraga. ndagĩka 14. Stretch line. I'll do my best. Yes, I'll do my finishing best. line. Yes. I will try to do my best in finishing line. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio makinyĩrĩra rĩ, atĩ foundation nĩ yoka. Baby top nĩ agĩa kana. Ngai ti mũkĩgu. Na nĩ ngwenda tũcoke thutha hanini mũno. Harĩa hatũma ngwĩre nĩ ndĩciragia. Mũthuri ũyũ eciria rĩ, akĩona niĩ ndirĩ mũndũ gĩko. Niĩ nĩ niĩ Ngai. Na mũndũ ũyũ ndakana gĩko kĩa maĩ na ndoro. Ndacoka ndakomerera ndoro igũrũ, ndahuhĩrĩria. Mũndũ ũyũ okĩra. Na njia kũrĩa matunda makwa. Na mũndũ ũyũ nĩanjia kuona kwĩna ciĩga ingĩ ciake ina thĩna. Cingĩbatara kuohorwo, cigwo. It could be an idea. Gĩkĩ nĩkĩohorwo tu kĩheo nyamũ ici ikũu kana gĩcokio ũndũ-inĩ kĩmemana kĩmanufacture kĩhana ta ndino ĩno. Can you imagine akĩrora akiona no handũ ha gũcokia ciĩga imwe njeherie, reke ndĩmũkũre rũbaru, reke ngũre rũbaru, ndĩmwethere mũndũ rĩkenagio nĩ ũndũ ũcio. Rĩu nĩ fulani ndĩwone Ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndwĩ rĩu thĩna waku hana man Saimo akatoa mpango. Rĩu thĩna waku ũkaga gũkorwo hana man Saimo. Rĩu ndĩraigua ũguo ũrona Ngai handũ ũguo na gathigara. Ngai ĩkaire sasa athimeire huyu demu huyu mzae lazima nimpange tondũ meciria macio ma Ngai nĩ ndĩramarora. Nĩ ndĩraigora rĩu ndĩrona hana man Saimo rĩu woire Ngai nĩona Adamu wamũtwara he tũthuri tũtũ kũraka gĩciria kũrehe kũiriga kana handũ karenda gwaka gĩthĩi kana building ũkona gaikarĩte ihiga igũrũ ũguo atĩ kana ngari-inĩ ha mbere atĩ akarora ũguo gatirĩ ona kĩ atirĩ ona kĩ mũcara nĩ kĩndũ gwĩ igũrũ mũno no arĩ titi njega. Ĩragwo story ya njamba. Reke ngũhe ũhoro. Ngai rĩ athimĩire rĩ athimĩire akĩona mũndũ ũrĩa kĩrĩ mũhe mũndũ amũrehe rĩ gũtirĩ thukuru ĩnĩ faculty yathomithĩtie kĩndũ gĩtagwo sexuality. Hatiarĩ akĩmatiga kuma hau hihi nĩ kũrĩ deeper amatiga gĩthaka ĩni agerekia nao ũrĩa mũgũnda wa Adam wa Eve. Hihi nĩ kũrĩ mabuku meho mandĩkĩte theological part, I mean biological part ya mũthenya ũcio, no ĩrĩa nyandĩke kũu kũringana na ibuku itheru yugĩte rĩu thiĩi mũciare na mũingĩhe no matinonio nĩ ha. Ũmenye mũndũ nĩ arĩ hakiri kuma tene hau ndonirio ũkona mũndũ tũkĩrimũ thaa ici na kũndũ kũngĩ ndatwaragwo nĩoi kwanja thitima iko ihorie na ndakora onarĩ ndũ nĩguo twĩtuĩra matũtuagĩra. Ndarenda gwĩciria ũhoro wa kũrĩa gũthiĩ kũruta wĩra araiga ararĩire wiki ng'ima. Wiki ĩmwe ona mawĩra ndĩramenya nĩ kũ no gwĩ kũngĩ ũramenya biũ. Abana ũguo nĩ ũru. Ngai akĩona nĩ wega. Ngai akĩona nĩ wega na akĩona nĩ ũrĩa mambĩrĩria ndondo ya agĩthiĩ hanene akĩona maumĩrĩra harĩa mũthuri ũkĩrĩire Ngai amũrora akĩona mũthuri ũkĩre cũmba tondũ akiuma mũgonie akĩona ũkĩre sawa vitals ciothe ciĩ sawa nĩarokĩra blood pressure nĩarathiĩ akaceka andũ aya Ngai rĩu nĩaraikia ritho no mũthuri atigwe toro mũtumia mbarĩka mama nake ndoĩ nũ ũyũ ũkomete nũ reke tũcire ĩno nĩ show ya gwĩciria critical thinking not Bible study. This is not a Bible study. If you want Bible study, wait for your church. Yes, we are thinking, we think here. We think here. Mũtumia nĩ okĩra. Mũtumia tu agĩamba gũkĩra mbere. Mũthee atigwo agonete. Agonete. Okĩrio. Okĩrio. Merwo ingĩra igĩthaka. Mamba kũrorana. Ngai arĩ hau ambĩte kũrora reaction. Yes. Kai. Ehe. Ta rĩu ũrĩa mũndũ angĩona angĩkuona mũrũngiĩ na poro harĩa. Yes. Ende kuona kana mũrĩ ũndũ mũrakũria. Andũ ta ithuĩ nĩ tũmenyaga narua mũno. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ thukuru. Na nĩ tũrĩ andũ angĩ erori nĩ megũkwa ataaramu aingĩ mũno angĩ matongoretio nĩ caitani. Mero seneta ĩyo cũĩ ĩgathira na mũthuri nĩ ĩhũrwo cũĩ ciana ĩgakũria ithetagwo atega ciana ithetagwo cũĩ Mandũ maiyũirwo nĩ ngoma. Karigĩria gĩthogoro. Gĩthogoro hatirĩ kũngĩ. Ngari ĩkonekana gĩcohi ĩna marangi ma rendi. Jubilee na mbere iko sawa. Aya nĩ marorana. Marorana na Ngai ona. Arathima rĩu. Rĩera. Admiration. Nĩmanjia kwadmayana. Nĩmanjia ai. Na atumia nĩ mũtumia mbaga gũkorwo ahana temo maku. Takarigwo nĩkũ nĩkĩ ndeka ndĩũ ndindakorwo kuo rĩngĩ. Kĩndũ gĩtarĩ gĩakorwo koguo ndagĩa atĩa. Yes. Kĩugende nĩ arahihia. Haya. Kũndũ kwĩna njuĩrĩ. Ndwara. Kũndũ mũtungu. Ake mũthuri nake ikairio ambo ĩyo. Ake mũthuri arora nĩkĩ gĩkĩ. Hai. Akarora gĩthũri akona nĩ kĩnene gwĩ gĩake. Hai. Akagũrũrũka. Ena njuĩrĩ nene. Ena mwĩrĩ soft. Yes. Ahutĩke moko make nĩ kũmũ biũ. Nĩ aretigĩra mama no ta mangĩcũgũka. Rĩu nĩ kũrora. Akiumoka nona wakĩiyũrwo nĩ roho. Haya. Ũrĩa ũingĩraga arũme. Akiuga maya nĩ mahĩndĩ. Yes. Ma mahĩndĩ makwa. Wow. Na ici nĩ nyama. Cia nyama ciakwa. Cia nyama ciakwa. Ũyũ arĩtagwo mũndũ mũka. Wow. Kĩgwata mwana guoko. O Ngai aroriete hau. Ngai ndaheirwo nginya icokia rĩa ngatho. Atĩ na rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcokia ngatho. Mũndũ ũroraria handũ na ha ũmbi ũyũ nĩ Ngai. Hatirĩ. Aca. Makĩhũra gĩthaka. Ona gũtakĩrĩ mũhĩrĩga. Ndũngĩaririe. Hatirĩ na MC Ngoni wa Thoita. MCA gũtirĩ. Gũtirĩ. Wow. No ere tu. Rĩu matonyire ũguo Ngai onire hau gĩthaka kĩarĩ hau harĩa athĩnjĩire rĩ. Hau gũthĩnjagĩra mboi ĩyo. Kĩhuti kĩarĩ hau augire kĩhuti kĩ fra fra. Makĩirĩria kũu fra fra fra. Ona kĩmĩthithinde kĩgũthenwe. Fra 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 fra. Orathirire ũguo. Kuma hau no rĩu tuonagĩra wa kĩrumba. Tirĩ ũndũ ũngĩ. Ndeto yathirire ũguo. Ndeto. Kaĩ ndeto yagĩthirire atĩa? Yathirire ũguo. Yathirire ũguo. Na hatirĩ ũndũ warĩ wacokerwo. Aca. Andũ acio Ngai nĩaikarire na thĩna nao mũno thutha ũcio. Ũthũ wagĩire ho ũnene wathire nginya makĩmenana. Haya. Because men that man nĩatigire gũthiĩ gwĩciria mo. Tondũ hau mangĩathire rĩ. Nĩ angĩambire gwĩka ũndũ wa bata mũno. Yes. Kĩrĩa akorire. Tondũ hau gũtirĩ mũndũ akĩmenya ndeto yuma na kũrĩ. Na ndeto nĩ yagĩcoka yoka rĩ. Na kũrĩa na ũndũ maroneka rĩ. Na gũtirĩ na atĩ ujifiche. Yes. Kuna watu wanatuocha. Hakuna. Kuna watu wanatuocha. No. No, gũtakĩrĩ andũ angĩ. Kuna mũndũ anatuocha. Yes. No, megũrĩa gĩthaka. Agĩikareire ihiga ĩ. Makĩrĩa matunda, akĩrĩa matomoko ĩ. Makĩũrania wa itherero. Tũrore na kũ? Wĩtagwo ũũ, waumire kũ? Mambe meke ka research ka narua. Macoke morie rĩu gwitũ nĩ kũ? Yes. Mũndũ ũrĩa ũratũmbire aratũthondeka na arathi rĩ. Arendaga atĩa na ithuĩ? Tũkamuona rĩ rĩngĩ. Na tondũ twĩre tũthiĩ tũciare rĩ. How? Atĩa? Atĩa? Kariumaga kũ? Karĩthondekagwo atĩa? Matirĩ mona mũtumia ũngĩ mũritũ. Matirĩ mona iciarĩro rĩngĩ. Mũndũ ũcio nĩ magĩrĩire gwĩka the only greatest thing they failed to think. They lost the thinking that would have given the plan ĩrĩa nginya ũmũthĩ ĩngĩtũtongoragia. Rĩu gũtirĩ blueprint. Gũtirĩ. What they did, mathire na mbere maũndũ mao, matiathĩnjire. Ũndũ wa mbere mangĩaguthũkĩire thia, kana ndegwa, kana mbũri, mathĩnje. Mamũthĩnjĩre, macine. Tondũ no makĩrĩaga indo iria ingĩ. Mamwĩre nĩ thengio, nĩ gũtũtua tawe. Tũgĩe na menyo tawe. Matiacokirie ngatho. Ona kĩ. They worshipped the gift than the giver. Yeah. Matiacokire ngatho. And kumania na hau mũbango wa mbere wathũkanĩire hau. Nĩ ũguo. Mbara yanjirie. To date. To date. Kuma hau shaitani nĩ amenyire already nĩ mwakirĩte ka vacuum. Na nature ndĩendaga. Nĩ vacuum. Nature ndĩendaga karima. Aca. Ona taĩri ĩtũragio nĩ kũthingwo. Yes. Kũrũ yagĩa karima ĩkahuhwo. Kũgũrũ kwa mbathi reke ngwĩre mco. Kũngĩhũra wĩ hau no gũkũrage. Nĩ bomu. Nĩ bomu ĩyo. Mbathi mĩrukĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kũgũrũ kwa rori. Ĩkindĩrĩtwo ki nĩgetha rori ĩyo ĩthiĩ macaba. Yes. Hangĩgĩa ka vacuum nĩ danger. Yes. Shaitani ni amenyire. Now these people hawana mpangilio tena. They failed their foundation. Marori ta marĩa mendagio nĩ waka waka. Mambatha. Magekĩrwo pressure ya pressure. Pressure. Kĩrori kĩu ũngĩũria njamba ĩyo yendagia marori waka waka. Waka waka ĩkwĩre atĩrĩrĩ. Mathiaga nginya Limpopo. Limpopo. Wĩ Limpopo rĩ. Wĩ Limpopo rĩ no hĩngĩ ĩcirĩ tarĩ kũndũ ũngĩũra rĩ. Wĩ Limpopo no ũngĩ Limpopo ũrorete mwena ũcio wa kĩbaũ kĩu gĩa thoko nĩ gwakwa. Mũciĩ ũcio nĩ gwakwa, kĩbaũ kĩu kĩa ndama, kĩu kĩa ndama igũrũ. Kũu thĩ nĩ Limpopo. gwakwa, ĩĩ, Limpopo. Kĩrori gĩkĩ. Ĩĩ, kĩthiaga nginya na kũu. Yes. But what I want you to go home with In today, 3 minutes. And in 3 minutes. Yes. Nĩho ndĩrageria gũkũrorera haha. Atĩ nĩ nginya ũngĩtuĩka mũndũ we to kĩndũ waneo wage gwĩciria, to kĩndũ waneo wage kũmba kĩndũ kĩu onawe, tondũ you must create, you know, ũngĩkorwo ũrathomithio, Dr. Apollo nĩ athomithĩtie hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa emotional and psychological stability Yes. iria ciumanaga na ciana iria iciarĩtwo nĩ aciari matarĩ fulani. They are, they, matirĩ that you call them what, emotional, psychological stability, na nyamũ ingĩ twĩtaga Emotional intelligence. Ehe. And borderline disorders, maũndũ acio maumanire na mũciari warerire mwana hatarĩ plan. Yes. Tondũ nĩ mwamuonire na nĩ mwaheirwo nĩ Ngai rĩ, then anjĩrĩria hau. Yes. Reke mwana ambĩrĩrie gũtuĩka kĩu watuirwo, ona o marĩ twana, ona Adamu na Hawa marĩ twana, magĩthiĩ na hau gĩthaka makĩmenya maũndũ. Nĩ nginya society itũ yambĩrĩrie gũthomithia ciana citũ kũmenya maũndũ, kũmenya maũndũ. Rĩu ti rĩrĩa tũrameraga atĩ ta ũrĩa gũciarwo, niĩ njĩrĩga kũigua mwana wa gũciarwo mwaka-inĩ wa 1992, 92, 90 kana hau, nĩ ndaiguire mwana ũrauga nĩ gũciarwo. Ah, nĩ kũgũrwo. Nĩ kũgũrwo. By the way, Yes. thank you for correcting me. Yes. Kũgũrwo marĩa kũgũrwo hĩndĩ Rĩu nĩ gũciarwo. Thaa ici gũtirĩ ũndũ matoĩ nginya ũrĩa ciaragwo. Ĩĩ, ndithĩ no. Ona kĩkwĩraga ona we wĩ mũritũ mwana ũyũ ũngĩ andire nĩ akũria nini. Yes, eh. Mtaenda kwa hospitali, mtakaa sana, mtaenda uzae ukuje, ama mtakaa na daktari huko? Utaacha mtoto ukuje daktari akujie? Dadi ako wapi? Rĩu ti arĩa meragwo nĩ kũgũrwo. Na nĩ aringirwo nĩ rori. Acio othe arĩa twahũrĩtwo nĩ marori nĩ tumĩrĩte, mĩtino yothe nĩ mĩanĩke. Marori matiatũhũraga wega, marori mabatie gũthaka wega. Andũ a kũ-abduct Nĩ mumĩrĩte. Mũmĩciĩ. Arĩa mataumĩrĩte biũ no akũ-abduct. Anini na nĩ anini, amarori me mĩciĩ, me mitandao-inĩ. Agĩcemania mũndũ agĩkwĩta dadi, ũkarigwo akũria no akwĩra atĩ nyina etagwo Kahaki, wagwĩtĩrwo Kahaki o ũguo rĩ, rĩa rekondi rĩa kiriki, loading, loading, ũganjia kuga loading, loading, ũgetua atĩ ndroya thimũ atĩ hatirĩ na internet. Haro haro hau kinyĩra dadi, dadi nĩngũkwa rĩ ege njoe thimũ na haro, loading, loading, rĩngĩ no ũrĩrũgama. Rori nĩ ciaumĩrire. Yes. Ĩ nĩ ciahũrĩte andũ aingĩ kahinda keho. Rĩu mũndũ wothe ena kĩrori amenye ũrĩa areka, no gĩkaumĩra hitha kĩrori thaa ici. Rĩcio nĩ ciathirire. Hitha kĩrori. Rĩu nĩ okĩrire akũmũtangatha haha ha Kameme. Haha twĩ raihu. Akũmwĩtia kana njanjo. Kana njanjo ya mũtũrĩre. Njanjo ya mũtũrĩre. Rĩu rĩ, naguo rĩu ũndũ ũcio rĩ ũthiĩte ũgatuĩka o mwega. Yes. Ĩĩ, nĩ mwega. Part of life. Nĩ tũrakena tuonete Kumĩrio. Now tũgĩũka hau hĩndĩ ĩngĩ tũgeka show ĩno, na hihi Sarah nĩ agakorwo ho rĩ, nĩ tũkageria kũthiĩ deeper. Yes. Gĩkĩ Ngai athondeka aiga mũtumia na mũthuri thĩinĩ wa kwanjia kũgĩa ũndũ tiribari atĩ makanitha maciare atĩ atĩ rĩu mathiĩ mũno, atĩ nĩ mahiũha, atĩ atĩ nĩ amisi Ngai agakinya makinya atĩ nĩ penalty tena Ngai akauga nĩ ora, ĩyo nĩ ora. Na atumia aya rĩ magĩũkire mena mahinda mao marĩa Ngai amahete. Yes. Magũgĩkorwo mena mahinda mao ma gwĩgeithĩria. Ngai no ndarĩ handũ eraga mũndũ tiga. Te nginya Ngai athiĩ akarora atĩ ndĩtio wahenania, atĩ ndĩtio wahenania wĩna ageni, atĩ ena kĩnyamũ hau aigĩte atĩ gĩkombe. Aca. Atĩ athiĩ akarora kana atĩ nĩ mũkũhenetie auga yarĩa. Andũ mamarehirwo nĩ andũ makĩmamenya. Kĩrĩa andũ mekĩte thaa ici nĩ gwĩtua irimũ cia biũ. When you deny yourself a thinking, yes, you deny yourself a the plan. Plan nĩyo tũkanjia nayo. Yes. Hau nĩho tũkanja. Tũkanjĩrĩria na planning. Nĩgetha rĩu wanjia kũ plan nĩ ũgatuĩka kĩndũ. Yes. Kĩndũ thĩinĩ wa indo. Yes. Niĩ ndioĩ nĩ ngakorwo haha. Ndioĩ nĩ ngakorwo haha. Wow. But I was thinking. Yes. Yeah. And once you thought, you got the plan. Yes. Wow. All I say, I was thinking. Yes. Anytime twaragia nawe mũkanjũria ciũria ũkanjũria, where do you get this wisdom? Ngwĩraga I think. Yes. I know nothing. Yes. But I think. Yes. And I keep thinking. Yeah. I try to think. Ona mekĩre ngĩgũthiĩ. To get the plan. Thinking. To get the plan. After thinking, get the plan. Get the plan. So we got the plan. You got the plan. And all athikĩrĩria aitũ kana ũhinyĩrĩrĩkĩire nginya kũ kũrĩ andũ manaruta kamũtĩ ũguo agathoithia kangĩ gakauma mwaki. Ĩkauma mwaki. Yes. Yeah. Na hatirĩ ũteithio ũngĩ ũkuma na kũngĩ na gũtirĩ ũteithio ũkauma kũrĩ andũ ũkuma o kwĩ Ngai. Hakĩrĩ mũthuri mũhũthũ mũno mũthuri ĩtonga gitũ ĩ twĩna manku ĩ agatho ngari yake Prado rĩ 150 rĩ ĩgakonokera magũrũ haha ekonoka kũgũrũ kũmwe haha Mathare hau haikũrũkaga nĩgetha umĩre harĩa mũkawa hoteli ĩrutanaga utarii. Yes. Akĩrũgama kũgũrũ gwĩ thĩ na ĩrũngi ũguo rĩu nanjia gwĩciria ngwĩka atĩa rĩu ngũhũra thimũ nĩ kũgũrũ ndeherwo nati kana ngwĩka atĩa mũgũrũki wĩna ikũnia rĩ agĩkora mũthuri ũcio akimũria nĩaje mzae kuna sasa sijui nitaharibikira gari sijui nitapata mechanic wapi mechanic wa nini akimora magũrũ mau ũrĩa mahingũka imefunguka yote moja okay na hii mguu moja si imefungwa na nati 5 na hii ingine 5 na hii ingine 5 si tutoe nati moja moja kila taya ikuwe na 4 tufunge ile 4. Wow. Uende gala jesu ukae bana sote ni moja moja ere no mũgũrũki ni ũyũ mwene ngari ata atirere no mũgũrũki nĩ mwene ngari we nĩ wetaga nani atĩ biũ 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 ũyũ uma magũrũ e sawa e sawa tondũ kĩrĩa agĩte no plan no plan no thinking atigĩtie. Wow. But weterora nĩ ũrohithia mũtonga kũgũrũ makuma thĩ tabanyanje ton moja moja moja. Wow. Niĩ ndakena. Inshallah. Cheers. Inshallah. Wow. Wow. See you, Dr. Apollo. Thank you. Tuthi thutha wa hema. Wow.